umenye ni Real estate, where trust meets your vision. Right, gukuri kwa Muoroto FM na hatiri udutagaja Ûtukû ni Ûgooci ina nigeto jamba Ûgooci Dr. Njoroge mbere tuigirite kigoco-ini ngumenyithio horo ri haha changamka cheza loto riu thiini yawe kakaundu kaku hangĩkuo polisi gana urita kiruta kuma ithano kana 10 muri 10 koguo biacara yaku nĩ yarũgama wega biacara yakwa nĩ yarũgama onao no mehotanĩre oro friji kana kĩndũ kĩngĩ kĩnene nĩkĩ wetereire rĩu gĩthake loto gatiroto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. changamka cheza loto asante sana riu ndirenda imwe kwa imwe twambe tumenye andu aria matugeneire guku thiini wa studio matugeithie tumamenye ucoke nawe ukorwo wetha turatutwara ba weheheria metha wethamba moko angikorwo ni hindi warikania na ngima ucoke riu withagathage tukorwo tukigoca andu hau hagikorwo hari hega. My brother, yes, tusalimie tafadhali. Mwathani agoco Amen. kiria ngatho mukanya gaka tugubena ndikirie Amen. muno Kristo muno kana turakwa kwa muthi goco na kigoco. Asante. Kabisa niga Asante sana. Asante sana, karibu sana. Ucio niwe ugugikorwo kuria kinanda-ini. Aya, asante sana. My brother, tugeithia. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Ningetoa nyike Francis Mûirûrî na Jesuni Mwathani na leo dinabena kuturathima. Asante sana, ubarikiwe sana. Thank you for coming. Tugeithia mutungatiri. Mwathani agoco. Amen. Itagwo Steve Muhindi umuthi twi guku nigetha tuthathaie Ngai na tugoce Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Karibuni sana. Amen. No koragwo smart uguo. Thank you. Asante. Ngetha cia Ngai. Ende. Tugeithie mutongoria. Amen. Mwathani akumio. Amen. Ngetwo Pastor John Kanyi na ngauga Ûtukû wa Ûgooci kiumbe giothe kiri muoyo nikigoce Jehova. Amen. Karibuni sana. Asante sana, karibu sana. Mutungatiri tugeithie. Mwathani agocwo. Amen. Tutagwo Pastor Kim na
guku nigetha tuthathaie na tugoce Mwathani. Karibu sana na wiigue wi handu hari hagiriire tukigoca Mwathani. Amen. Amen. Asante sana. Rafael ngwiraga ugekiraga tu designer shati muthemba ucio. Tugeithie. Ngwira. Tugeithie. Thengio ni njitagwo Rafael Njoroge wa Njuguna na muthikiriria wa Muoroto FM. Karibu sana kwa Ûgooci tukoro hamwe na ushare tukore Facebook live tuthii na mbere na gushare. Asante sana. Twi live kuria page-ini ya Dr. Njoroge koguo kirike kuo na ugikorwo ushare na ni njui ati Ngai ni agukurathima na ni ukugaya kirathimo kiria ona ithue na we ukugoca tugugikorwo tukiamukira umuthi andretikia ati Ngai ni agwika maundu manene tukigoca na we wona kanya ugathie na mbere na kumatha ndina ciringi 20,000 hari andu 20 na ciringi 50 hari andu eri o mundu ciringi 50 ciringi 50 renda wike ni uhoro muhuthu muno uraingira kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ugekira 973232 wetio account ugekira demo M na wetio amount ugekira ciringi 99 moigwa ginya tanks ni kiambiriirie gukariu ni tukigoce biu na uyu ukoragwo wi kanitha koguo turenda kugoca tuthathaie tukorwo na ihinda ria mahoya na nie ni ndiramenya ati Ngai ni agugikorwo agitwikira undu wa magegania riu tutire no ndungi tutigitie otiga gukiingira kigoco-ini ni tutirihe kiumia na ngatho na Ûgooci thiini wa Ûtukû wa Ûgooci na Dr. Njoroge. Amen. Amen. Bas twe mwena wanyu riu twendeni kazi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nitwagutia Ngai, nitwakwambararia Ûtukû wa umuthi. Ni wega Ngai tondu wewe murui Moroi bara wa kugegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wa kugegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wa kugegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wa kugegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wa kugegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wa kugegania Owe ngari uranaga Nari ambara roanani Ashoma sharagia moyo Wakwa kama sonora Ashoma dhumudagera Oro kama urutania Muraika waku Jehova Amba bidatu ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wa kugegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wa kugegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moroi bara wa kugegania Uru wagotare barathi Ukaro tare na ruhio
ona kana matimo Uroi bara wa kũgegania na kahiga na kĩgũtha ũkĩnina irimũ inene nĩkĩo ndĩra kwambararia Uroi bara wa kũgegania ũrũaga ũtarĩ mbarathi ũkarwo ũtarĩ na rũhiũ no ona kana matimũ Uroi bara wa kũgegania na kahiga na kĩgũtha ũkĩnina irimũ inene nĩkĩo ndĩra kwambararia Uroi bara wa kũgegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Uroi bara wa kũgegania ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Uroi bara wa kũgegania ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Uroi bara wa kũgegania ũrũaga ũtarĩ mbarathi ũkarwo ũtarĩ na rũhiũ no ona kana matimũ Uroi bara wa kũgegania na kahiga na kĩgũtha ũkĩnina irimũ inene nĩkĩo ndĩra kwambararia Uroi bara wa kũgegania ũrũaga ũtarĩ mbarathi ũkarwo ũtarĩ na rũhiũ no ona kana matimũ Uroi bara wa kũgegania na kahiga na kĩgũtha ũkĩnina irimũ inene nĩkĩo ndĩra kwambararia Uroi bara wa kũgegania kwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Uroi bara wa kũgegania kwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Uroi bara wa kũgegania Digatiga kuga ũrĩ mwega Digatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo na rĩndĩ tuge digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo na rĩndĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo na rĩndĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo na rĩndĩ Nĩngũraha mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkomagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo na rĩndĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo na rĩndĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo na rĩndĩ Nĩngũraha mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkomagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo na rĩndĩ digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga wĩ
Ngai Maria mole utekeire Baba Ikaria ni Ngai Nigatiga kuga ore mwega Nigatiga kuga ore mushana Ramaseka utekeire Baba Ikaria ni Ngai Nigatiga kuga ore mwega Nigatiga kuga wega Maria mole utekeire Baba Ikaria ni Usokerie Ngai kawa Omwere ndigatiga gukwira we mwega Ngai Ndigatiga kuga ni wagereire Jehova Ndigatiga mwathani kuga ni wagereire Ngai Nĩ tondũ marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene mwathani marĩa ũnjĩkĩire marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ manene Ngai nĩ manene Jehova niĩ ndigatiga kuga wĩ mwega niĩ ndigatiga kuga nĩ wagereire niĩ ndigatiga kuga wĩ Ngai mahinda mothe ũgũtũũra wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku Ngai mahinda-inĩ mothe ũgũtũũra wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe ũgũtũũra wĩ mũnene nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ hau ũtũkinyĩtie Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa irathimo ciaku nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ nĩ wega nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wega Ngai nĩ hau ũtũkinyĩrĩtie Ngai nĩ tha ciaku mwathani itũmĩte tũhane ũguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tiga nĩ tha ciaku rĩ Ngai tũtingĩrĩ ũguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ twagũtĩĩa hapa nĩ twakwambararia harĩa tũrutĩte nĩ anene Ngai haha tũkinyĩte Ngai nĩ tha ciaku mwathani haha tũkinyĩte rĩ nĩ hinya waku Ngai orima sandarabagotha rekaramasandarabagozekata orima sandarabagozakata riamosekatarabagozeria nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mwathani nĩ twaiga wĩ mũnene mũno Ngai nĩ twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa ngoro citũ ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Ngai orima sandarabagozekata yanderererebosaravazekata orima sandarababoza niĩ nĩngwenda Ngai ũmenye nĩngenaga mũno nĩwe Ngai niĩ nĩngwenda mwathani ũmenye nĩngenaga mũno nĩwe Ngai niĩ nĩngwenda Ngai ũmenye nĩngenaga mũno nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega ũkanjĩciria hĩndĩ ciothe nĩngwenda Ngai ũmenye nĩngenaga mũno nĩwe Ngai nĩ ũrĩa ũmenyagĩrĩra Ngai ukagitĩra Baba ukamenyerera mwathani ngoro yakwa orima sandarababoza amũkĩra ngabo ũtukũ wa ũmũthĩ orima sandarababoza orima sekatarababo kumbũra kanua gaku wambararie Jehova ona wĩ hau mũciĩ kumbũra kanua gaku wambararie Jehova tondũ nĩ Ngai mũnene nĩ Ngai mũnene rima sekatarababoza kwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe nĩngwenda Ngai ũmenyage siakwa iradeaga
kũiguaga ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ nĩ ndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguaga kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no wendako oyo ũtũmage kwende mũno na kũiguaga ũyũ naguo nĩwe waheire nĩwe ũnginyagia kwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩtinaga kamwe niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguaga niĩ nĩngwenda nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguaga mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩ ndakũhoya kwende mũno na kũiguaga moyo wana mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagana nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wajĩkire wega na nyonia mahũrĩte ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagana nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wajĩkire wega na nyonia mahũrĩte wega
Apararia moko makutendera wairondera na ndũgarũrũke nĩtũririkanaga makĩriganĩra na nĩwatwĩkire wega wanyonia maũndũre nĩ wega nĩ wega makĩria owe wairondera na ndũgarũrũke nĩtũririkanaga makĩriganĩra na nĩwatwĩkire wega wanyonia maũndũre nĩ wega nĩ wega makĩria owe wairondera na ndũgarũrũke nĩtũririkanaga makĩriganĩra na nĩwatwĩkire wega wanyonia mahoya acio moigaga nĩagima motigagima oni mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩguo aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkĩra Papa niwega wabire muguthaiti Ûtukû na muthenya Ngai Papa niwega wabire muguthaiti Ûtukû na muthenya niwega Papa niwega wabire muguthaiti Ûtukû na muthenya Ngai Papa niwega wabire muguthaiti Ûtukû na muthenya Ngai Papa niwega wabire muguthaiti Ûtukû na muthenya Ngai Papa
ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩ tondũ igane wega ndĩ mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩ tondũ igane wega ndĩ mbere yaku wĩra nĩ wega Baba nĩ wega wanire mũthĩ thaini ũtukũ na mũthenya Wega Baba nĩ wega Wega Baba nĩ wega wanire mũthĩ thaini ũtukũ na mũthenya Nasema ni asante Nasema ni asante ulinifanya muombezi usiku na mchana Nasema ni asante Nasema ni asante ulinifanya muombezi usiku na Nasema ni asante Nasema ni asante ulinifanya muombezi usiku na mchana Nasema ni asante Nasema ni asante ulinifanya muombezi usiku Nasema ni asante Nasema ni asante ulinifanya muombezi usiku na mchana Nasema ni asante Nasema ni asante ulinifanya muombezi usiku ni asante Nasema ni asante Nasema ni asante ulinifanya muombezi usiku na mchana Nasema ni asante Nasema ni asante ulinifanya muombezi usiku na mchana Baba nĩ wega Baba nĩ wega Ngai witũ nĩ watũthurire nĩ twagũcokeria Ngai twaguorotete Mwathani ona mũcĩũria ũrathathaia hamwe na ithuĩ Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tũracokia ngatho ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ twamũthikĩrĩria witũ Jehova tũrahoya Ngai ũromũgenera Baba ũrĩa wĩkaga arĩa makũgocaga nama na roho nĩ twahoya Mwathani mũthikĩrĩria ũyũ Ngai gwata mwĩroreri Baba Mwathani mwĩkĩre kĩono Jehova aririkanaga ũtukũ wa gwĩtire aririkanaga ũtukũ wa gũthathaire Ngai noke mũririkana Mwathani nĩwe warĩ Mwathani Baba na Paul na Silas rĩrĩa makũgocire Mwathani noke mahingũrĩra Baba kũrĩa mohetwo Jehova ũyũ aroharwo moĩ ũyũ Mwathani Baba rũgĩe na rwĩmbo rwerũ nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ Ngai wĩ wa mai wĩ wa ma Ngai wĩ wa ma Jehova Ngai wĩ wa ma ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma Jehova nĩ twagũtĩĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
Nitwagutia Jehova ona tugikugoca mwathani utukuru wa umuthi amukira ugoci uyu baba Ngai ugoci uria utumaga ukahuna na ugeka manene baba muci uyu ukaimanyitanĩire hamwe na ithuĩ magĩkũgoca ũmũthĩ magĩgũthathaiya ũmũthĩ baba kũrĩa wĩkaga kũrĩ arĩa makũhũnagia na kĩgoco thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tunakushukuru in Jesus mighty name. Amen, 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 amen. Amen. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
kope kwa tena imite watu mama mesoberia ati karara tuperia tope na imite watu mama mesoberia
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega gũkũ kwa Muoroto FM harĩa hothe ũkĩrĩ we wĩ Kenya na we wĩ kũraya na Kenya, no tũragĩthiĩ wega. Ũtukũ nĩ wa Ûgooci, tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa manene, motugi ma magegania macio mega macio Ngai agwĩkĩire. Nĩkĩo tũramũgoca, nĩkĩo tũramwambararia, tondũ nĩ Ngai, tondũ nĩ mwega, tondũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ atwendete, tondũ wa tha ciake, na nĩkĩo tũramwambararia na tũkagoca rĩtwa rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtukũ nĩ wa Ûgooci na gũkũ kwa Muoroto FM, na nĩ ũrangenia mũno mũno makĩria nĩ kũmenya atĩ ũrĩ mĩtambo-inĩ, na ndĩrehoka atĩ rwĩmbo rũtirorĩra, no onawe nĩ ũgĩtuĩte itua atĩ no ũragĩthiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia Ngai. Ngauga Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Ririkana atĩ harĩ na mbeca ndĩrakũnengereria, maũndũ maku magagĩkorwo marĩ mega, na nĩngũkwĩrĩte ndĩna ciringi 20,000 20,000 harĩ andũ 20, nao andũ angĩ erĩ ndĩmanengereria ciringi 50,000. nĩ kũrĩa we ũretĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa Lipa na M-Pesa Pay Bill, ũgekĩra 973232 wetio account, ũgekĩra ndemwa emu, na wetio amount nĩ ciringi 99. Maũndũ maku mothe magagĩkorwo marĩ mega. In fact onawe ũmũthĩ wagĩkorwo na ũndũ ũmwe ũngĩgĩkenera. Ririkana nĩ ciringi 20,000 20,000, na ngũgĩkorwo ngĩethana na hotani 20. In fact thutha wa ndagĩka ingĩ ta igĩrĩ njĩke draw wa andũ angĩ erĩ ciringi 50,000. Ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa Lipa na M-Pesa Pay Bill, ĩkĩra 973232 wetio account, wĩkĩra ndemwa emu, na wetio amount nĩ ciringi 99. Thĩinĩ wa studio ndĩrona Bishop Francis Mûirûrî wa kũrĩa Holiness of Christ Ministries, tũkĩrĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio, na mũthĩ nĩ okeci mati mũno mũno mũno, na tuma na Holiness of Christ Band matithiĩte. Twĩna session ningĩ ata ithaa rĩmwe ũguo rĩa kĩgoco na gũthathaiya, na ndĩrakĩona nao me tayarĩ nĩguo magĩkorwo magĩtũtongoria. No itanamba gũgũtwara kũrĩa kwa Bishop Francis, ndarora thaa mwena ũrĩa ndona nĩ thaa 4:30 cia ũtukũ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ arata aitũ kũna kuma Embu County, the land of opportunities, magĩtwamũkĩra wega hatarĩ hũ kũgerera 99.9 FM 99.9 FM. Kareke, nikina ko ujado maranege noguo. Kai kamufira kashikete atia. Ate mubira gusika oti horo wadage kanaite. Haturari horo wa loto mita mania. It's bigger. Hourly cash wins. It's a Lotto Mita Mania. Koroira burema milioni mabesha oidha. Sio ndoto, cheza Lotto Mita Mania. We hotanere shiringi milioni ĩmwe oidha. Ndũkariganĩrwo kwĩna mega draw ya nginyagia shiringi milioni 200 o mũthenya wa Juma na Jumamothi. Cheza Lotto sasa, timiza ndoto zako. Ingira M-Pesa, wekere M-Pesa Paybill 77700. Andika kiugo Muoroto. The account name. Thaka takatakataka shiringi 50 gida shiringi 2,000. Na ushinde sasa. Raundi hii ni more draws, more cash. The Lotto Mita Mania is here. Kũrĩa guothe ciothe ikunũkagĩra, rũgongo, ithũĩro, irathĩro, ona mũhuro wa thĩ. Muoroto FM News ikĩhurutana igatũrehera marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Muoroto FM News. There is nowhere in the constitution or the law of Kenya that says violence can be used to achieve anything.
Sasa mimi nauliza, yeye anasema nataka kuketi na rais. Anapita kwa rais wa Tanzania, muongelesha rais tuketi. Anaenda kwa Obasanjo, mwambie rais tuketi. Sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM, anafukuza hawa. Is he genuine? Mafuta kuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hana walikoenda shoot na manzi yake. Then mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi a show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Eh bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sana jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial. Jaba Ûgooci Dr. Njoroge thĩinĩ wa studio nĩngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgeneirwo nĩ Bishop Francis Mûirûrî. Twanakorwo nake haha maita maingĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda ndĩmwĩke introduction in a new way. Introduction in a new way. Asante sana. Ucio etagwo Bishop Francis Mûirûrî. Ũmũthĩ ti rwĩmbo ndĩraigua no arĩ haha ndĩramuona wega mũno makĩria. Nĩngũkwĩrĩte ũmũthĩ smart mũno na gathuti kega mũno. Bishop nĩ ũkũnyonia. Karibu sana Bishop. Asante sana. Na drona nĩ wetereirwo mũno. Na Ngai nĩ mwega atĩ nĩ atũhe mũthenya ũngĩ. Na nĩ njũĩ atĩ ona ũmũthĩ igũrũ nĩ rĩkwaria. Nĩguo. Na Ngai nĩ agũkũhũthĩra na njĩra ya mwanya mũno. Tafadhali ndũkĩambe ũgeithie mũthikĩrĩria ũgĩtwĩre Bishop Francis kanitha wĩha tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ. Yes. Thengiũ mũno rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Mũthikĩrĩria wothe wa Muoroto harĩa hothe ũrĩ ndakũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno cia wendo wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Bishop Francis Mûirûrî, ndĩ mũini na ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũyũ mwega, na hunjagia ndĩ mũhonoki na nyendete Mwathani mũno, ndĩrirĩrie muona ũthamaki wa gũtũũra. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ningĩ Ngai atũhe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria kiugo kĩa Ngai. Tondũ thĩinĩ wa Muoroto tũgire no nginya tũhe andũ muoroto nginya wa mũtũũrĩre. Tondũ mũndũ angĩaga muoroto nĩguo oraga. No mũndũ angĩgĩa na muoroto, tondũ muoroto nĩ ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũbira ũmenyete waroria naku. Ũguo mũndũ ena ngoro no nginya
akorwo agithaka wega nigetha ingirie haria ngoru-ini na nigetha akigie na kiria kibataranagia na nigetha gikungwirwo uguo turenda gwitikia utuku wa muthi ni utuku wa Ûgooci na thiini wa Ûgooci ni wamenya Ngai ni aharurukaga uguo njuge Ngai ni mwega na njuge Ngai akirathime bandi iyo ya holiness ni tondu Ngai ni amarathimite na icio ni heo cia magegania tuthie na mbere ukigoca Ngai twi hamwe riu utuku muthi Ngai ni mwega iwe na uturaga atia ni njagirite muno ni shalom na thayo wa Ngai hallelujah noguo unjiganite amen undu mwe ngenagira Ngai ni aheire gikeno Musi Mûirûrî amen na karibu turakomisite muno na ni ndagikena tondu ni ndiramenya ono muthi Ngai ni agutwariria riu ndenda ngunengera kigongona niguo ugikorwo ugitukinyiria uhoro uria ukiguite Kenyambe njokie ngatho Mr. Njoroge tondu sade ni mwathomire hamwe na ithui mina producer waku tondu ni twa celebrate miaka 19 kuma riria twakianjirie kanitha wa Holiness of Christ na gutwarana na Ngai miaka 19 ti undu muhuthu tondu njiwa Ngai ni muritu Ngai ni muritu muno na Ngai ni kirigaru ndungihota kumutaukwo wega uria hana na nikio ona Musa na matwaranite nake mahinda manene uguo ndi akinyiria kimwira ndenda ukumenya ndenda uke ni ndenda tuonane ndamenye mundu tuturaga nake nake Paulo agitwarana Ngai muno agicoka akiuga ndenda gukumenya na njoke menye hinya uria wariukirie Jesu kuma kaburi-ini uguo Ngai akoragwo ndungihota kumutaukwo na rimwe ni ukoraga thiini wa miturire ino tuturaga ri kwi maundu ugeragira ukarigwo ona ukarigwo kana Ngai ari okuo hindi mundu akinyaga ndana kinya ngoria Ngai uri ona ku kana hinjitanaga utari kuo akaburia ria ndetania ino wairwo mariboti makwa itondu ni ngithoma mandiko ni njui Ngai ni aceraga ni wigua ni aharukaga hema-ini makaria na Musa ni wigua ni aceraga kirima-ini makaria na Musa ona he mandiko maugaga hindi iri Habakuku ariragira Ngai agikayaga ni undu wa mathina mari ari namo Ngai ari gucera karima-ini kena ugetagwo Temani uguo riria Habakuku akayaga Ngai umire karima-ini ndaumire iguru riu ngakiona nikio njuragia Ngai riu ndona maundu ta maikarie ngamuria ino wairwo mariboti na hindi ndaugaga ona nona uguo Ngai ni mwega ni twagikenire muno na ningi ngicokie ngatho tondu ni twacereirwo ni Archbishop Frederick wa Ng'ombe wa kanitha wa APC kana independent na niwe wari na igongona riu na ni aturathimire muno uguo nake Ngai amurathime ari hari ari ni awadadi wa kiroho na ni aturathimite muno na ni niwe wandutire gwitigira Ngai kwenda Ngai kuria gwitu Kinango na akicoka akinjira ndungi ndaga kuiyaga Ngai ngamuneaga kiria gigiake gicunji 10 Njoroge ni ndarutirwo kuruta gicunji 10 ndekihi itari ndagimara ni Archbishop Frederick wa Ng'ombe na akirutoro wothingu no theru na gwitigira Ngai na twirire twaikara uguo Ngai no agatwambararia riu turacokire gucemania kigongona-ini ndi bishop nake Archbishop kahi karia aheaga uhoro wa Ngai gakiwigua na gakiwitikia na niguo ndamwiraga atiri mbegu iria tuhandaga he handu iguaga Njoroge ona wona utuku uyu wo muthi kwe mbegu tukuhanda na andu ikugwa na muthenya umwe wa mithenya no ugacemania na mundu na akwire muthenya muna Muoroto mwina Bishop Mûirûrî he kiugo Ngai anjariirie na ithuĩ thũmbĩ itũ igagĩthiĩ na mbere na kũgema umuthi naguo Njoroge nĩ tũkiuma na igongona inene muno kũrĩa Safari Park ria Bishop Mûirûrî Bishop Mûirûrî na waigua kĩhunjia no athomaga na umuthi nĩ ekwamũkagĩra bachara ya ro uguo nĩ atuĩka nĩ roya riu nĩ roya mũgima ũngĩtũcirĩrĩra na Bishop nake Pius Mûirûrî ndauma kũrĩa Kinango ndagũire moko-inĩ make na niwe wandeithirie nginya kũmenya ndĩmwĩte na agĩcoka akĩndeithia kũmenya ũrĩa Ngai aragia uguo tuma kũu ni tukiuma na Reverend Dorcas na ituma na atongoria angĩ aingĩ muno na njuge Ngai arogocwo no ni tondu atwiraga to Biblia ke tuthome ona githomo giki kingi nigetha tuhote guteithia nginya bururi uguo no njuge Bishop Pius Mûirûrî ni twakenera uhotani waku muno makiria wi awadadi mwega ni tukwendete na ndiramenya ni athikagiriria Muoroto nake tondu Muoroto ethikagiririo ni mundu wothe wina Muoroto na wona ni akoragwo na Muoroto wa kugarura ngoro ciuke kwi mwa
mwathani Mafio. uguo no tucokie ngatho Yes. ni tondu wa utugi wake na hinya wake Ngai ucio mukinyitie hau Amen. na Ngai no eguthii na mbere na gututwara Nĩma. haria na haria hangi Yes. umuthi ndirenda twarie uhoro wa kurega Kurega. kurega Urenda turege. ndirenda turege riri guikara uguo turi na no tuhote gucenjerio muturire kana muturire no ucenjie tungirega guikara uria turi tondu ni kuri andu thiini wa Bibilia maregire guikara uria mari na Ngai agiuka na akimateithia na akimacenjeria muturire uguo mundu ni afatarite ni kumenya atiriri muturire uyu uguo riri no wende guthii handu hangi no ni we ungirega guikara hau uri na wigue te handiganire na ndigũikara ho ringi hindi ndarutanaga ngera andu atiri kwi hindi wagire ni guthii nginya thiini wa nyumba yaku Dr. Njoroge warora uri hana wambe uge mbunorire wiuria atiri noguo muturire uria Ngai abangite nie ngatura giki no kio gitanda kiria thiini wa itanda iria ciothe thiini wa bururi giki nikio Ngai onire ngomagire na ningenaga muno tondu wa my brother witagwo Pastor Shomba aujigia kuria banana Pastor Shomba muthenya umwe ndi mwanake ndio ni ndendete muno kuria matairi ma nguku ni nguku kuma hago ikuruka nathi ugakiria mara na ngingo na mutwe wa nguku indo icio na tuni na whatever to indo turutagwo nguku matigari garaba ndio tumete barabusha toria twakiugire mahuanga riu marabusha bacio ma nguku ri ni mundendete kuria muno na muthenya umwe ni anjereire na ndina gikeno kingi muno gikaranga wega na ngikimuigira metha-ini no mundu ucio wa Ngai gwikiuria njuririe akinjuria we na wi mwitigiri Ngai ri na wi mwoki Ngai ri hari nguku ngima o niguo hoti wa Ngai uria angihota gugwika yani akuheaga maguru na ngingo icio nyama ingi ciothe ikario ni andu angi na akinjira nie ndikuria tondu nie Ngai wakwa ndahana Ngai waku ni atumire ndicokere muno tondu ahingurire maitho na ngimenya na ngitaukwo ngimenya kiero kia nguku no ndie na ngimenya no ndie mugongo nguku nene mugongo na ngimenya niri githuri na no ndie indo icio na no ituike ciakwa no ni nie ndethurire kuri indo icio na ndonaga cienjega na ciangenagia muno no indi ria muraithe itu cianjirire uguo ri ndaiguire ona ni Njoroge ni ngurega kuma muthenya ucio ni ngurega na no nyende kuriaga ona nguku ngima ona ni no nyende indo icio nyonaga igiteo ri ona ni ndi ongioe kuringana witikio wake hari ogikinyite tondu no menya Njoroge witu Ngai atonanaga na mundu ni undu wa witikio waku hari okinyite na uri undu uri ungitikiria Ngai uguo niguo ekaga uguo no nginya mundu amenye atiriri uhoro wa kurega thiini wa muturire na warikia kurega ri warikia kurega mundu ingagira mbere o Ngai ucio weanaga tondu njugaga atiriri ari othe wonaga mari arathime metaga Ngai baba na gutiri mundu witaga Ngai anku uguo ithuĩ tutire ciana cia sister ya Ngai ithuĩ twi ciana ciake na nikio tumwitaga baba agitwo baba ni andu aria maraikara wega muno ta micire wigua tukiuga ya runda na muthaiga na kuria kungi andu acio metaga Ngai baba na ni giconoku kinene muno tukaga uthamaki hamwe nao andu acio na ringi twaturaga nyumba cia maratathi Njoroge na ringi twaturaga nyumba cia ngomboro mundu akuire ngomboro-ini ti mubango wa Ngai na ti wendo wa Ngai tondu menye kiugo kimwe kingenagia muno mission nene muno ya Jesu Kristo riria okire guku thi augire atiri roho wa Ngai ni ajitiriirie maguta mutwe hunjirie athini uhoro uria mwega uguo ri na thina reke njiguire Njoroge to wa mbeca mathina ni maingi muno tondu na kwaga thayo ucio ni thina gukorwo wina mbia na itiraguteithia ucio no thina gukorwo wina wira ndwaguteithia ucio no thina gukorwo wina ciana itiraguteithia ucio no thina mathina ni ma mithemba mingi muno ndui andu maigua thina wa gwetwo ageciria ni mundu uria utari wira ni mundu uria utona agia kuria ni mundu uria mutarukire bethe no ukore mundu wina mbeca nyingi muno no ni muthini
munene muno he kanitha waragirio ni Jesu Kristo na Jesu Kristo awiraga atiriri wituaga wi gitonga no wi muthini akawira ukogure gukuri nie ukogure kuri nie uguo kanitha ucio no wonaga ta wi na indo no kanitha ucio wari muthini Njoroge uguo tukiaria uhoro wa Jesu akiuga uhoro wa thini ri ndondu ona kurigwo ni Ngai ucio ni thina munene muno kurigwo ni kuoya ucio ni thina munene no wamenya nginya ni kuri ahunjia athini na ndo yari ti athini ati matire indo uromwira guthithia ihoya niguo ngimenya mundu ni muthini toreke ngwire mundu wothe muhonokia amenyeka ni mutongu na ihoya kana kihunjio kwi mundu nginya ungikuhunjiria Njoroge wigue mundu ni muthini piu ni muthini piu ndari na kindu no kuri andu angi wiigua mundu ucio no tonga wa kiro mundu ucio he kindu angingaira mundu ucio he kindu arangaithia uguo ri kuga uhoro wa thina ri thina ni wa mithemba mingi muno to tugona kwaga guorio wakio kia Ngai no thina ucio no thina Njoroge witu na ni wega andu mamenye atiri Jesu okire atuike muthini nigetha ithui tutuike itonga kiu ni kiugo kia Ngai riu ninge tungithie thiini wa ibuku ringenagia muno ritagwo ria Mariko Mariko 11:24 na ni uthomagira ndui kana no uhumburagia guo tukiaragia ikana muthi ni ukire na gikunjo ri tukuhingura giki tukio haha ni tuhingure kiu Ngai ni agutuhe neema ni atwikite wega muno makiria na ni wega andu mamenyage uguo tukuaga ri kana mundu wothe wina kiria thimu teno ri ekirite Biblia yake ni wega ona riri ngari ni atiga utinda kundu kuingi kundu kwi mitandao mingi muno ni athome kiugo kia Ngai kimwe no kimuteithie ona agithia kundu kuu kungi riu thiini wa Mariko 11 mwari wa 24 ri tatuthomere tuigue ri arauga aya Mariko 11 muhari wa 24 maandiko maraiga tondu ucio ri ngumwira atiri undu o wothe muriuragia mukihoya itikagiai ati ni murikitie kuheo na ni murigiaga naguo amen no igwo ria kiugo kiu kiuga undu wothe turiuragia kwi Ngai tukihoya kana undu wothe turihoyaga tugetikia ati undu ucio ni twarikia kuheo na ni tukuwigwatira kana ni twanengerwo undu ucio nigetha tuike witu uguo ri mundu arikia kurega ri kindu kiriekaga ni gwika atia ni guthie kwi Ngai ukamwira mwathani muturire uru ni wanogia no ukamwira mwathani ndikwenda guikara uringi hindi mwe Njoroge reke ngwire kuhoya ni kwega na kumenya ma ni kindu kia bata muno ni ndi mutungatirire he ndaikaraga nyumba ya iraga na gwatua kura munyore uria twarutite ngondoro tweko hikire to nini wiki ndekire ni akirathi ta 20 Njoroge irathi na mbere ni gwoca Ngai ni undu wa undu ucio riu twaruta munyore ri tutiateire to nyumba itu ni auraga munyore ukabaga munyore ukabaga matress ni gwatua kura ri twekunekana munyore uriku kuria kugituka iga thaburia ikombe ki mai mayuroga gita ni undu wa nyumba uria yakihanaga muthenya umwe wa mithenya ri ni nderire mwathani atiriri ni ngwenda umuthi tuthie gwakwa nawe na iko ni ukuhota guikara gwakwa ni muci ucio ni nguikara no iko ndu ukuhota guikara muci ucio ogo tutikurirwo nawe unyonie kuria gwika atia kuria nguthi oguo ri ni kuigua ndaiguire ndanogio ni muturire ucio na ngigua ni ngwenda Ngai eke undu na ngioya Ngai eke undu ngithoma maandiko maugaga atiriri hindi mwe Jesu Kristo arikia kuhunjia ni mathire na Petro gwake muci riria athire ikora mami wa Petro e murwaru na Jesu mami wa mutumia wa Petro e murwaru no horo wa aciari a mutumia guikara kwa kwari aori ndwanjia riu wanjirie tene muno riu akire ku arwaririo ku arwaririo ku agiukitwo agitungatwo agitwarwo thibitari na ni ukoraga mami wa mundu mena twaragwo icio tutigukiario muthi no mami wa mutumia ni arwagwo muno no horo cio umite araihu muno tondu akigwa gwa Petro niguo gwakiri riu riria mathire ri Jesu akora mathina maria mari gwa Petro ri ni amaninire akionia mutumia ucio na hau mutumia ucio agiukira na akenjia kumatungata okone eruga curu akenjia kurugira Jesu curu akenjia gwika maundu maria mangi uguo ri ngimenya atiriri uguo nani Jesu no tuthie guo gwakwa nake umuthi ndienda presence ndela tuthie nake na reke ngwire Njoroge ni twathire nake no ri andu ndakinyire gwakwa murango-ini
uria ndaigua mukubi uria ndaiguaga wa mwathani tugitwarana ngĩigua nĩ wehera ngĩigua nĩ wehera ngĩmenya gũkũ ndarĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ aiko mwathani we ndũngĩikara gũkũ ona niĩ nduta kũndware kũrĩa tũngĩikara nawe Njoroge Ngai andũmĩire atumia atatũ matarĩ kanitha ũrĩa hunjagia magĩũka kũnjerera rĩrĩa mokire mũciĩ ũcio rĩ Njoroge niĩ ndekĩire finishing ya mũciĩ ũcio ndaingĩra na ndekĩire na ngathĩti ũguo ndambĩte ngathĩti nyũmba ĩyo yothe ndanjirie kũigua morania atĩrĩ haiya koyũ akuire Tonia ni ndio ndio gwathiĩte na mbere ndambaga ngathĩti mwena wa andũ arĩa makuĩ obituary na ndĩ pastor ndĩrakwĩra ndĩ mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo ndĩigua manjia kũrania haiya koyũ akuire ũrĩa ũngĩ nake akauga na ni ndakĩona nĩ akuire niĩ nĩkĩ gĩatũmĩte nyambe mbica icio handũ ha nyambe kũrĩa kũngĩ ndambaga kũrĩa andũ arĩa mekĩte atĩa makuĩte gwĩciria tondũ mũtũũrĩre wakwa warĩ mũkuũ no ndiamenyaga rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa Njoroge witũ atumia acio mokire marĩkia rĩ manjũririe atĩrĩrĩ ndungata no wĩikare gũkũ na maguta marĩa wĩ namo makĩnjĩra ti wega thiĩ wethe nyũmba nĩ tũgũkũrĩhĩra no nĩ tondũ Njoroge wa thĩna ũrĩa warĩ meciria-inĩ makwa rĩ ona nderwo njethe nyũmba tondũ ĩno ndaikaraga yarĩ ngiri na merĩ na nĩ yandemaga kũrĩha ndĩ mũtungatĩri he andũ ũngĩkorwo Njoroge nĩ ũndũ wa mũtũũrĩre ũrĩa ũraikara Ngai agũtiganĩrie tondũ ũramũgocithia andũ amũteithia andũ tiramũteithia Njoroge witũ mũtumia ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ ndungata nĩ ũrĩ weciria hihi ũgĩthi akĩnjũria bafu yanyu ĩkoragwo kũ ngĩmwĩra ĩna haha thutha wa nyũmba na bafu ĩyo itũ kwanja mũrango wakoragwo arĩ rwĩmbo andũ aingĩ wona makĩinama bafu ti kwenda bafu nyingĩ ikoragwo na mũrango ũguo rwĩmbo rũu nĩruo kĩ nĩgetha mũndũ amenye kwĩ mũndũ ona gwĩ cioro ingĩ nĩgetha mũndũ amenye kwĩ mũndũ kĩoro ruaga tũmĩrũri nĩgetha mũndũ amenye gwĩkĩrĩ ũrĩa kĩoro kĩu kĩhana rĩu bafu itũ nĩguo yakoragwo ĩhana rĩu anjũririe atĩrĩ na ndeto ĩno Njoroge ndĩramĩaria kũrĩ andũ marathikĩrĩria mangiuga ĩ nĩguo ona kũrĩ andũ twĩ nao gũkũ Mzee studio bandi ĩno no ũguo ndĩrauga Njoroge ũguo rĩ rĩrĩa mokire manjũri mũtumia ũcio anjũririe atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ weciria ũgĩthiĩ bafu tauru ĩngĩgwa kana no ũhunjie Jesũ rĩngĩ ndiecirĩtie ũguo rĩu rĩngĩ kaithabu rĩu tauru ĩgwĩte ndĩna karaĩ nyitĩte na maĩ ndĩreciria nĩwona mbica ĩyo rĩ nĩhũre no ndũkarute ũreke ikare ũguo tũtigana nayo ngĩona injiri ona niĩ ndĩngĩka atĩa na ngĩmaka mũno tondũ ndonire rĩu mbica ĩyo yumĩte niĩ ndahũire na ngĩona yumĩte makĩnjĩra atĩrĩ thiĩ wethe nyũmba nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũrĩra ngĩthiĩ ngĩetha nyũmba Njoroge no tondũ Ngai nĩahete ũgĩ rĩ ndonire nyũmba ya 5,000 tondũ Ngai nĩahete ũgĩ ngĩũria atĩrĩ atumia mangĩndĩra nyũmba mweri ũmwe macoke mandige rĩ na nĩ magwo nĩ kũrĩa 1,000 na bara bataro rĩ ngĩka atĩa ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ twĩke Ûgooci ethai mũthenya tũgathiĩ na inyuĩ twethe nyũmba no ndonete nyũmba ĩyo yarĩ na kĩoro kĩega yarĩ na bafu rĩrĩa twathire ngĩmera ta twethere mwena ũrĩa nĩ wega mũndũ wa Ngai kũhũthĩra hakiri ngĩmera twethere mwena ũrĩa no ndamatwarire kũrĩa ndonete rĩrĩa makorire nyũmba ĩyo nĩ ya 5,000 mandĩire mĩeri 4 rĩmwe maugire nĩ niĩ ngũrĩha ũyũ ũngĩ akiuga nĩ niĩ ngũrĩha makĩra na kĩrehe mbeca icio inyuothe makĩrĩma mĩrĩha mĩeri 4 niĩ mũtũũrĩre wakwa wanjirie gũcenjeria hau Njoroge wanjirie gũcenjeria hau na reke ngwĩre Njoroge witũ ngĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai nĩanjenjeria mũtũũrĩre no kĩrĩa kĩamakirie nĩ hwaĩ-inĩ wakinya to nyũmba ĩno ndaikara ya 2,000 rĩ nyũmba ĩyo yarĩ twendaga na tawa ũyũ wa ngirathi rĩu ndamakire rĩrĩa twagwatirie thitima ngĩkora kũrĩ indo itendaga kũmũrĩkwo nĩ thitima tondũ ndarũire nyũmba ĩyo ngĩrigwo kana nĩyo yakwa na ngĩrigwo kana indo icio cikuu nĩ ciakwa cimũrĩkĩtwo nĩ thitima kwĩ mũndũ nginya rĩu ngĩciona wega tondũ ndiacionaga wega niĩ ndacionire rĩ nĩ ngocaga Ngai Njoroge witũ nĩ ndacereirwo nĩ ciana cia Sunday school no ũmwe ya nĩ mũyuthi rĩu na rĩrĩa macerie manjĩrie dadi Ngai nĩ arakwĩire nyũmba njega no indo ici gũkũ ti ciaku na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kũrega rĩ Ngai nĩanjenjeirie mũtũũrĩre Njoroge ngwenda kuga atĩ hwaĩ-inĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ
andå arä othe maratåthikä thä-inä wa muoroto nä wega å menye atä rä hau å rä Ngai no akå rute hau na gå twarä re bwewe ngä ya igå rå må ndå wothe å rathikä rä ria nä amenye atä rä rä kä u wä nakä o rä Ngai ena andå angä arathimä te må no makä ria må ndå wä na ngirigana nä amenye kwä må ndå wä na mirioni må ndå wä na mirioni nä amenye kå rä andå mena mamirioni må ndå wä na mamirioni nä amenye kå rä andå mena mabirioni kå rä andå Ngai arathimä te ona mena trillions mambararä te må no Njoroge må ndå wä na gakari nä amenye kwä må ndå wä na gä kari kä ingä raga å guo andå magathitå ka na makoria nå aingä ra ä no me kwä ngari å ngä ingä ra nayo na andå matiä hå gå re no kwä ngari å ngä ingä ra handå nayo andå othe mehå gå re na mende kå menya nå å cio kuma thä-inä wa ngari ä yo å guo ndä renda kuga atä rä rä harä a tå rä rä no tume mũtũrĩ othe twĩ naguo rĩ no ũcenjie no nĩgetha mũtũrĩ ũcenjie rĩ nĩ tũrabatara kwĩmenya na gwĩtaũkwo Jesu eciugwaririe akiuga kwĩ mũthuri ũmwe warĩ na anake aya erĩ na mwanake ũrĩa mũnini rĩ agĩikara akĩrora akĩona mũthĩ ũyũ rĩ kũringana na ũrĩa tũrutithagia wĩra na maũndũ marĩa twĩkithagia apana maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Jesu augaga atĩ mwanake ũcio agĩthiĩ kũrĩ ithe akĩmwĩra niĩ baba rĩ ngaĩra kĩrĩa kĩngĩ gakorwo gĩ gĩakwa niĩ nengera maandĩko maugaga kana Jesu akiuga gwĩra mũthuri ũcio akĩoya indo iria ciarĩ cia mwanake ũcio mũnini akĩmũnengera no rwano rwo akiuga atĩrĩrĩ mwanake ũcio agĩthiĩ bũrũri wa kũraihu na akĩhũthĩra indo ciake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire Njoroge witũ ithuĩ tũngĩtia na tũtithiĩ bũrũri wa kũraihu twĩre mũthee ithuĩ tũrĩ o ĩria ithuĩ tũnengere indo citũ tene no tũrĩ o ĩria gũtirĩ kũndũ tũgwĩka atĩa tũgũthiĩ advice iria ciothe tũrabatara nĩwe tũrĩhoyaga ithuĩ ona tũtigũthiĩ gwakana kũu ithuĩ tũgwakwo haha no nengera indo ciakwa nĩgetha niĩ njake ũrĩa bataraga ũguo rĩ Jesu akĩaria ciugo ici rĩ endaga tũmenye atĩrĩrĩ Njoroge Ngai ndaroraga mĩaka Ngai aroraga mwĩrirĩrio wa ngoro ya mũndũ Ngai aroraga matanya Ngai aroraga mahoya Ngai aroraga wendi wa mũndũ na kĩo kĩa mũndũ harĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩrathima Ngai nĩ arathimaga anake akarathima athuri akarathima airĩtu akarathima atumia kũrĩ atumia mũthenya wa ũmũthĩ mararĩra nĩ tondũ nĩ single mother na matũraga mau maragia ũhoro wa single mother no gwĩ single mother marathimĩtwo nĩ mabilionea na nĩ mamilionea tondũ andũ aya nĩ maregire single mother andũ aya nĩ maregire single na magĩĩtĩkia Ngai na makĩmwĩrĩgĩra magĩcoka makĩhoka moko mao na makĩhoka hinya wa Ngai ũmũthĩ maikarĩte wega Njoroge maratũra makari mega me single mother ũguo rĩ to nginya single mother ũrathikĩrĩria atũre hana single mother niĩ mũthuri nĩ akuire niĩ ndatigirwo kuma mwaka wa 1000 na kĩ niĩ mũthuri wakwa ekire atĩa aca indo ciaku itiarĩ na mũthuri ciarĩ moko-inĩ ma Ngai no ciakomire tondũ ihinda rĩake nĩ rĩekire atĩ nĩ athirire mũndũ nĩ atige gũtinda akĩina mũciari atĩ niĩ nyumĩte thĩinĩ wa background ĩtarĩ njega niĩ nyumĩte thĩinĩ kana niĩ njiarĩtwo nĩ mũmaraya Njoroge hena andũ matũraga mainaga thĩna wa kwao na kũrĩa maumĩte angĩ mainaga matiathomire nũ kwĩraga ũtonga nĩ wa andũ arĩa athomu ũtonga umaga kwĩ Ngai na Ngai aheaga mũndũ wothe endete mũthomu na atarĩ mũthomu Ngai nĩ amũheaga nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena nginya ndigiri na nĩ athĩni Njoroge matirĩ kĩndũ ũguo to gĩthoma kĩngĩtũma na to kwa gũthoma kũngĩtũma aca Ngai ahingagia mwĩrirĩrio wa ngoro ya mũndũ na nĩkĩo hwainĩ ũmũthĩ tũkwĩra andũ atĩrĩrĩ rekei tũcoke mahoya-inĩ na tũcoke mathabu-inĩ ma mũtũrĩre witũ mũndũ eyũria atĩrĩrĩ niĩ ũũ njikaraga rĩ ũũ nĩguo Ngai abangĩte ngaikara gĩkĩ ndĩaga nĩkĩo Ngai abangĩte ndĩage ũũ ndĩhumbaga rĩ Njoroge ona rĩmwe nĩ twagĩrĩire nĩ kwĩrora guo-ĩ mũndũ akerora ona agaconoka ũkeyũria atĩrĩrĩ niĩ na ndĩ mũndũ mũgima biũ rĩ ũkaringithania na andũ arĩa angĩ ũkeyũria atĩrĩ ũũ netaga Ngai baba ngĩmwĩta baba niĩ nĩkĩ ti wega Njoroge ona gũtũra mũndũ athiaga magũrũ ta nyamũ tis not good cokera hau cokera hau ndauga ti wega Njoroge mũndũ gũtũra athiaga magũrũ ta nyamũ na ngari cikuo na ti atĩ moko maku matingĩtwara ngari nĩ ũrona Njoroge ona andũ angĩ matarĩ moko
no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kwao mathondekeirwo ngari kũringana na condition ciao ũgakora mũndũ ũcio nĩ kĩonje no ena ngari yake nĩ tondũ wake wĩtĩkio wake nĩ ũregete wonje na akauga nĩ ngwenda gũkinya harĩa na tondũ nĩ ngwenda gũkinya harĩa ngwĩka atĩa ngũhoya njoke njĩtĩkie mũndũ ũcio akaruta wĩra nakĩo tondũ ningĩ kĩo nĩ gĩkaga wega Njoroge mũndũ arute wĩra ũrĩa araruta nakĩo okorwo nĩ gũtungata Ngai tondu kuri andu indo ciao ciutungata-ini Njoroge gutungata Ngai gwaku nikuo kwina kiria giothe ubataraga mundu ucio agitungata Ngai okorwo ni wa praise team okorwo ni tayo marathaka thiombo thiini wa uthaki ucio wa thiombo etikie ati haha nio Ngai akandathimira ri nio icembe riakwa na nio Ngai akanyambarariria mundu uria nake uraga keyboard etikie haha nio Ngai akanyambarariria Ngai tutari na andu ta Don Moen andu marathimitwo na mambararite muno na no kinanda mathaka makiinaga twina andu marathimitwo na makambarara muno oguo ni wega mundu arore atiriri muturira wakwa haha riri haha nio Ngai angienda ukorwo ri na to Ngai wiki we ni ho ngienda tondu muthi turariria andu angi maratuthikiria be gitanda-ini ri we thiini wa itanda iria ciothe ikoragwo thiini wa thi kiu no kio ngikombera kamatirisi kau ri kamurengeti kau wihumbirite ri no ko ungihumbira nyumba ĩyo wikarite no yo ungiikara ucio niguo wendi wa Ngai ucio niguo mfengo wa Ngai Njoroge witu tondu kuri andu turariria matari kindu muhuko ri ndagika ĩno na mararigwo gwake atia rucio ri ucio niguo mfango wa Ngai mundu ni agiye ni guikara uguo keuria atiriri ni Ngai wa nyumbire njikare muturire uyu kana muturire wakwa ri niki githiaga na mbere Njoroge he mandiko ngwenda uturorere be thiini wa ibuku ritagwo ria maundu ma matuko ma tene First Chronicles chapter number 4 First Chronicles maundu ma matuko ma tene na tondu kuri andu matwiraga tukauga na lugha ciothe ri itagwo mambo ya nyakati mambo ya nyakati wa kwanza iyo ni githweri na Chronicles ni githungu na maundu ma matuko ma tene ni gikuyu inya na tuthomere inyanya na kenda inyanya na kenda wigue mwanake we waregire muturire uria aturaga na Ngai agiuka akimucenjeria aya kiri nafa utathomaga yaku haria aya he mundu uretwo riri Kozu ari ithe wa Anubu na Zobeba na nowe wari kihumo kia mbari cia Ahareri muru wa Harumu na riri kwari mundu wetagwo Jabezu wahetwo gitio gukira andu aria angi a mucie wao nyina amuheire ritwa riu tondu amuciarire na ruo runene muno na riri Jabezu akihoya Ngai wa Isiraeli atiri ndaguthaitha Ngai undathime na uhe bururi munene niguo ikaranagia na nie na ungitagire ndikanone undu ona uriku ungijiguithia ruo nake Mwathani akimucokeria mahoya make akimuhe kiria ahoete haleluya taigue kio kiuga kiri kiria tugaga atiri twathoma na gikuyu no ni tondu kio twokire na tugitua hunjia ri ni ngugithathaura hanini mwanake uyu aciarwo ni mami wao ri we ndari mwageikara no igwa ari mutiiku muno andu ni mamutiite muno Njoroge no ukurwo titwo kwanyu no nduri kindu mafio no kurutitwo kwanyu no ugakora muturire waku uri uhana kuringana na gitio gikio na ita matharau wina gitio kinene muno no gitio giki kihana matharau muheshimiwa chairman na nduri doctor no ugakora atiriri muturire waku uria wikarite ri aca riu Jabezu riria etwiririe ri akimenya pana niki kirathi na mbere muturire-ini wakwa na agitoka agitwiria akimenya atiriri mami wake muciara ri ni aigui ugwa mwitire ruo muturire rituha tondu wetwo ruo muturire rituha muturire ukimuthigitha no mandiko marauga muthenya umwe wa mithenya we agitua matua nie ni nguthie kwi Ngai uria wa nyumbire nie ni nguthie kwi Ngai uria wanjikirie nda ya maitu ndimwire atiriri Mwathani ni ngwenda undathime agithie we mwene kwi Ngai Jabezu utonga wake ri
Jabesu gutherema gwake ri Jabesu indo ciake ri itiaumire mbaga-ini maciari indo ciake ciaumire mahoya-ini mandiko matwira we ni kuhoya ahoire akira Ngai ndokai unjaramirie mihaka nie ndirenda bururi munene nie ndikwendaga kuota gaka tuturaga turwagira tandu amatura mangite itekuga muno Njoroge maticiragia oro wa kugura na hau meciragia oro wa gutura marwagira tururimi twa migunda ugakoraga mundu akite uyu akite ona gutire andu mangita mai kana mangirithia nguku no mundu uyu na ni gatura gakoragwo kahana uguo gatura fulani goguku gwitu gikuyu-ini no ugakora andu acio methinikiriria humari othe Jabesu akiuga aca ni ngwenda bururi munene ni ngwenda Ngai undathime ni ngwenda unjarabirie mihaka agicoka akimwira atiriri warikia kunjikira maundu maya mothe ri ciugo iria twaririe haria he mwanake uria akimwira nie ngwenda uturanie nani guoko gwaku guture kuri iguru riakwa no ture ungitagira kuma kwi mau nake Ngai ri agitikira kuigua mahoya ma Jabesu na akimwe o kiria ahoete tethikiriria Njoroge witu o kiria ahoete muthikiriria to ni ukomire ni kiuhoete tondu ni ukomire ri tondu ringi ni watuthikiriria we uratuthikiriria ri ni kiuhoete ni atia wirite Ngai ugarwaga maundu ni atia wirite Ngai ugarwa miturire Njoroge ni kuri Ngai na ni hunjagia Ngai njui na Ngai nyonete Njoroge ria ndatura kuria gwitu Kinango buri heitura na ni njui andu acio nuko ni marathikiriria ritagwo ria gwacobe gwacobe Njoroge ndandikitwo wira wa kurithia na wira wa gukama na kurima na wira wa kuthambia ngurwe Njoroge kamwana mpotevu mundu ni makurayu na gutaha mai Njoroge urataha mai nginya na mukanda nginya ndarira kamukarara haha ni kumakua ta wa dada to riu ni uremirwo ni kumacuhia no wekira mugongo wekira mutwe ni ugwika atia ni ukota gukimakua nake ngoma ni muthogothania agatuma hindi ugutire mai njui gwite muragira mai kurayu muno no getha guconorithie na kwanike no atiriri Njoroge ongiruta wira ucio ri ni ndetikagia Ngai na no ndamuthaithaga nau ni undu akwira ndekagirwo hinya nikio kiria Reverend kana akibishop wa ng'ombe aragia hindi wari pastor ni atwikiraga inya na agatwira turai muri athingu turai mwathikagira Ngai ona kawira kawura utoka no garutaga gicunji gia 10 ndugathi na Ngai no agakwambararia Njoroge witu no gwire muthenya wa umuthi itura riu ndaconokeire itura riu ndacambire itura riu ndatahaga mai kuu nikuo Ngai araheire mugunda kwanja o kwa mundu ucio wanyandikite no kuo Ngai araheire mugunda no muthi Njoroge ri ni gwaka ndiraka o itura riu o kuu ni tondu kwi Ngai uturaga Ngai ugarwaga maundu Njoroge oguo ngira andu Ngai ni acenjagia muturire ri ni ndiramenya uria ngidirauga ono kuu ni turautia Biblia Njoroge ni ndi Biblia ngiandikwo muthi ithomagwo Mûirûrî chapter 5 Mûirûrî chapter 3 kuria tumanĩtie na Ngai na kuria tutwaranĩte I know kwi Ngai wikaga Njoroge witu ithuĩ tureretwo nĩ mami twananyua nginya indo ciĩtagwo njahĩko njahĩko Njoroge nĩ maĩ mahiũ hagio na maticamuke magacoka magekĩrwo gacumbĩ kanini mũno nĩmo metagwo njahĩko mukanyua tondu gutire gĩa kuria kana gĩa kunyua Njoroge gutire cai mami akaiyo tumae tu agaikia gacumbi agatwira ciana ciakwa nywai tukona rucio Ngai witu no agoka na Njoroge ni giconoko kinene tondu ngiari uguo ri baba witu ti muthini no ni guteateire mami na ngimute nginya na mbegu ciake Njoroge tunyaririkite tugathinika tukanyaririka tugathinika no thutha wa maundu mothe my son my daughter Ngai aroiguira athuritha na iko kwi muthuri urathikiriria rucio hwaini ukana Ûtukû uyu uramenya mbegu yake ihandu igithinika ni athi arore mbegu iyo yake tondu ndoi rucio ria Ngai ageka na ndoi mbegu iyo ni ha Ngai akamihũthĩra kumuhonokia kana kumuteithia Njoroge uguo ri tukiuga oro wa Jabesu ni ndi Jabesu imwe
na ni muthenya wa muthe Njorogeri ni ndikuaga ni uyu guo na Ngai ni andeithĩtie na ni andathimĩte ndithia magũrũ to nderire Ngai atĩrĩ ni mwathani ndirĩ nyamu ni kwenda muthenya ũmwe wa mĩthenya ona ni Ngai ũgatũma njigue ũrĩa andũ maiguaga ngĩhoka Ngai Njoroge ndathire driving ngira Ngai ndathiĩ menye gũtwara ngari no ti ngandĩkwo ni ngatwara ngari yakwa ĩrĩa ũkahe to ndĩna wĩtĩkio baba no ũkandathima ngĩanjia gwĩtĩkia na ngĩrekeria mahoya makwa kwĩ ngari ngĩrekeria mahoya makwa atĩ mũtũrĩ wakwa no ũcenjie Njoroge witũ arĩ othe manyandĩkĩte tondũ mekuona ti ũmwe na ti erĩ na angĩ nĩ marathikĩrĩria nĩ moĩ ũguo ndĩrauga rĩ nĩ moĩ Mûirûrî nĩ ekwao arĩ mũthaithi Ngai Mûirûrî nĩ ekwao nĩ atongoragia mahoya thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo ũmũthĩ ũyũ Njoroge manyonaga makona Ngai mũnene ndĩrathire tũracemania handũ na thuria ciana cia mũthuri ũcio wanyandĩkĩte Njoroge witũ matirĩ metĩkia Ngai nĩ ekire ũndũ maranjĩtagwo Mûirûrî wa ng'ombe tondu guo niguo banjitaga ati yo Mûirûrî ũrĩa wa ng'ombe Njoroge na Ngai nĩ anjenjeirie mũtũrĩre akĩndua nginya agĩgũcenjeria nginya rĩtwa moyo Mûirûrĩ wa ng'ombe nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngombo akamĩtua mũthamaki nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ akarĩanagĩra na nene ũmũthĩ ndakwĩra ndarĩa Safari Park Hotel na mutumia deputy president ta imagine Safari Park kuma Shaba Boy kuma gũkama kĩnangobu nginya Safari Park Mûirûrî wa ng'ombe Mûirûrî wa Safari Park kwĩ Ngai ũtũraga kwĩ Ngai ũhotaga Njoroge ũguo ngĩra andũ tũhoe ngĩra andũ tũikare kĩ Ngai nĩ ndĩramenya ũrĩa ekaga Ngai nĩ aheaga andũ mĩgũnda Ngai nĩ aheaga andũ mĩciĩ Ngai nĩ aheaga andũ ngari Ngai nĩ acenjagia mĩtũrĩre Njoroge witũ kwĩ mũhunjia ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ we Mûirûrî waragia ũhoro wa ũtonga Ngai ũrĩa niĩ njaragia ũhoro wake ti mũthĩni Njoroge na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũyũ woka gwake rĩ nĩ arathimanaga no nginya kũithũrĩria hitho tondũ kĩũĩ mũndũ nĩ kũhonoka honoka ingĩa kũmũithũrĩria ithuĩ kũmenya atĩa na nĩ njũĩ kĩrĩa gĩkwa baba na nĩkĩo Jesũ rĩrĩa okire thĩinĩ wa Mathayo mũgwanja na no nyende tũrore o Njoroge o tũgĩthiaga na mbere Jesũ rĩrĩa okire gũkũ thĩ tondũ umĩte kũrĩa nĩ atigire baba ena indo nyingĩ mũno ena maũndũ manene mũno Njoroge no akĩmenya atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa atuĩririe na akĩona baba ũrĩa rĩ akĩmenya no nginya njiĩre andũ aya thiri na ndĩmere ũrĩa mangĩka tondũ nĩ ũraririkana Njoroge harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni Ngai arora Adamu ona ũrĩa aramboeka ona mũmboeka ũcio akĩmwĩcirĩria agĩciria mũmbĩre mũteithia Adamu atahoete akĩreherwo mũndũ na agĩkena mũno no rĩrĩa arĩire itunda Ngai rĩrĩa okire kũmũ-accuse amwĩrire niĩ nĩwe ndũrĩte mũgũnda-inĩ ũyũ na ndirĩ ndarĩ itunda rĩrĩkũ mathĩna maya mothe nĩwe ũrĩndeheire tondũ we nĩ ũrandeheire mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũyũ ũguo Ngai akiuga kuma mũthenya ũcio gũtirĩ hĩndĩ agekĩra mũndũ ũndũ we mwene aterirĩirie na thiamwĩre nĩkĩo tũrera andũ ũguo Jesũ amenya ũrĩa Ngai ahana rĩ augire atĩa Mathayo mũgwanja hoyai na nĩ mũkũheo ta igue cariai na nĩ mũkuona igue ringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo ta igua no ũrahingũra ithe ti mwathani mĩrango ĩna maũndũ macio mega na manene rĩ tũringaringe kũu gũkoragwo ngari tũringaringe Ngai atũhingũrĩre tũringaringe kũu gũkoragwo mbeca kũu gũkoragwo mawĩra Ngai nĩ ekũhingũra akiuga atĩrĩ hoyai nĩ mũkũheo ũguo rĩ twakũhoya rĩ Njoroge witũ tũgathiĩ ta ndungata he karwĩmbo tũinaga tũkauga ndungata cia Ngai cia tene ciakuire ciĩtĩkĩtie Ngai na itiahingĩirio ciĩranĩro no ciakuire o icũthĩrĩirie twĩ ndungata cia Ngai no tũkue tũtahingĩirio ciĩranĩro tondũ wa kĩ tutarakĩhoya ũguo reke tũcoke kwĩ Ngai na andũ mamenye Ngai nĩ acenjagia mũtũrĩre Ngai nĩ arathimanaga Ngai nĩ ambararanagia Ngai nĩ atũmaga mũndũ mũirũ erũhe
Hallelujah. Kwina mwihoko. Ahane Pastor Muhindi. Kwina kwina mwihoko. Yes. Na Ngai nieka maundu manene Njoroge. Uguo tukwenda kwira andu atiriri. Leke twihoke Ngai uyu cenjagia maundu. Amen. Etagwo Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Eta Ibrahimu mwekire atia? Ibrahimu mutumia kere thata. Yes. No ni undu wa Ibrahimu gutwarana na Ngai. Ngai akihingura nda ya mutumia wake akigia mwana. Uguo ri tiga kunoga. We uratuthikiria tiga kunoga twarana na Ngai. Ikinya riu utigitie nikrio tu ugukinya Ngai aringe kiama. Mundu ni atige kunogio ni gutwarana na Ngai. Ngai atwarana na Jakubu. Amurathimire ginya kigia na indo cia uka kunengera muru wa nyina ihane tari ihaki nigetha ndakae kumuraga kana kihingi kia maitho nigetha ndakae kumuraga ona indo ariganirwo ni kumuraga kana kumwika uru. Njoroge witu Ngai uyu anatwarana na andu Batimayo iguire Jesu akihituka akigwo ni ndingikara ndigitumumu ringi ni ngumukaira akimura Jesu muru wa Daudi ndaguthaitha unjiguire tha na ni undu wa kumukaira ri Ngai witu ni etikirire Jesu akirugama akimurio kwenda atia muthuri toni wetana muno wigwitana wetana muno akimurio kwenda atia kimani kwenda njoke kuona itura ri nyarirekeire ni kwaga maitho itura ri thindikite ni kwaga maitho andu manaruma ni kwaga maitho andu mananjikiria maria ni kwaga maitho ndanaga maundu maingi ni kwaga maitho miaka ya kwethiite muno ni kwaga maitho no kuri andu miaka ethia ni kwaga maitho Njoro na kubibia iwa kuri angi me maitho na matio na nginya iritu mangihikia Chokera au bishop au ne hafata au gure chokera hau koguo thina ni maitho kio kiuga uria wioneire uria wioneire negiriire na kindu kiega uguo no nginya mundu akorwo na ki na maitho makuona uguo Batimayo akira Mwathani mathina maria ngoretwo ndindamo mothe korwo ni wahingura maitho I know maya mathina no mehere to moko makwa makiri sawa mwili wakwa wothe wi sawa ndrenda tuki owe maitho akimwira soka kuona agicoka kuona tacuthiriria ni kuri tumumu ciari handu ciari 10 ikarite uguo ikiona Jesu muru wa Ngai ikimwira Jesu tuiguire tha tuhonie murimu wa mangu Maandiko maugaga Jesu akimera thimu kionanie kuria thinjiri Ngai andu acio the makihona murimu wa mangu Njoroge no nginya turege muturio turatura no nginya turege guikara na mirimu thiini witu tondu maandiko maugaga mijeredi kana mitunderia Jesu ahurirwo ni tuhonagia ni kuri andu mahonete kanza ni kuri andu mahonete mirimu ya mithemba mingi uguo ri Jesu ni ahonanagia uguo no nginya turege tiga gwitikira guikara uguo ona ngi matigirwo Njoroge ni andu yang ni atumia yang matigirwo ni athuri ao ni matie kuga mahikire Jesu aca kwi maundu Jesu atari gwikira na nikio Paulo augire atiriri mundu akorwo ndakinyitie miaka 60 ni ethe mundu ni ethe mundu akorwo ndakinyitie miaka 60 gutire mari na atie kwita wa ndigwa gutire mari ongi urethwo na nikio onaga reke ngwire Njoroge witu atumia no metagwo andigwa athuri gutire wa ndigwa Ibrahimu riria atigirwo ni Sara na aria na miaka 120 agietha miarama aikirie ketura na maandiko mauga mundu athome mundu athome kiambiriria 25 maandiko mauga aikirie ketura na ari mukuru na makigia ciana ithathatu muthuri wa miaka igana na no kore mutumia aratigwo na miaka 30 miaka 40 coke ni ahikiire Jesu muthuri ni kwibanga na gwiciria na watumia matie uikara uguo na Paulo akiuga atumia acio matikae guteithio ni kanitha matikae gukwirwo ni monio kwirutira wira na moko mao na guteithia ciana ciao na gukua mirigo yao uguo Ngai ni arenda wikare ta mundu wite mucemanio wi uri atiri muturio no guo kairuthu atatigirwo
Nĩ atigirwo. After miaka 10. Yes. Atigwo after miaka 10 akiarora meciria na akira Ngai njikira kiundu na Ngai ayuka gika kiundu aikirio ni gitonga kinene mungi etagwo Boaz na agituika mundu wa bata uguo Njoroge tuge atiriri Dr. Njoroge ni kuri Ngai uracenjia maundu na ritwa rigwo nawe wetagwo Dr. riroturana na indo yesumanaga thutha na udokta cokera. Hallelujah. Hallelujah. Umaritwa maria twitagwo Njoroge turohana uguo ndetwo bishop ningie na indo ciana bishop wetwo muono kigia na indo ihana muhonoki wetwo ndagitari Njoroge gia na indo ihana ndagitari. Amen. Ndamukira indo ihana ndagitari. Hallelujah. Yes. Yes. Amen. Na nimagekira wira ona ni hane hakandikwo ta haja bezu thiini wa ritwa ria Jesu no ndiari noka Ngai kwina Njoroge chapter 5 yes na Mûirûrî chapter 4 mafiu kwi Ngai ureka maundu noguo niguo tungira andu a Ngai rekei tuhoe rekei tumwitikie no tige kuiganira na muturire ucio winaguo Ngai no agutware hau rugonga Ngai no akuhe kiu atakuhete rekei turege aiko twitaga Ngai baba tianku Njoroge na Ngai uti wa mbare ya mundu Ngai ugutiri kindu atangituhe uti wa mbare ya mundu ati mundu no amuhingire ihingo uyu ona ti wa pastor aca ni aria nginyite ti kuwerwo ni pastor ni kumenya kiria itari na ngetia Ngai mafiu no na ruo nderetia Njoroge ona utuku umuthi utanathira no ngwitia no ndiramubatara andu no mone ta njiganire no ndiganire kwi maundu manene muno ndirabatara ndirakiona kwina ngiekiire na ngamenya ni my brothers na my sisters akimekira ati andiga ifiu nginya ndimuririkanie ndio wa mwathani. Hallelujah. Ngai ni mwega. Amen. Wow. Twarega. Ni twarega. Twarega. Ni utuku wa kurega. Yes. Na ni twarega. Guikara hau ari. Twarega. Andu aingi ni aria maiganirire. Niguo. Mundu akiiganira guthi maguru. Mundu akiiganira o kanyumba kau. Mundu akiiganira o haria tu akoragwo. Na andu nginya makiiganira na thina. Na kuiganira tuvia tuni Njoroge utinde ukinegena ati economy ni thire iguru. Yes. Maguta mwezi mwatharia gutwarira iku iguru nginya urigawo bio gutwara ku. Uragie niki maguta matari makinya 300 wone gwa gutwara bia. Ngai ni akurathimire. Ngai akurathimite. Nenda indo. Andu magiteta ni mutu endu ngiteta we murathime ono arigwo niki kiragia andu na Ngai uyu uri tuga tutimwita niku is our father is our father na nginya riu aria mena ciana nginya ciana cio itimetaga guka ithuothe ni baba o mundu wothe nakio kiu Njoroge ri hindi Jesu ugire atiriri ti kihoto mwaneti ithe mugate amuna ihiga ti kihoto uguo hindi ciothe ithe wa mundu agie ni gukorwo na kiria mwana aretia. Very true. No ri ithe uyu ri we ni ari ithetagia nigetha nake akorwo agitio ri to riu nie ni njitagwo baba na ni njitagio ri nie ndi baba njitagia nigetha ngitio ri Asante sana Bishop. Na ni njui andu ni aingi muno mararega niguo no na angikorwo no ni weike tondu aingi no ta Jabezu tiga riu kwaramirio aingi ni mihaka twekirire niguo ukauga ni tariu single mother akauga ni ni ndingikira haha tondu ndi single mother hena atungatiri mekiriire mihaka na ni twarega thina tondu twarega kuiganira na thina na kiu kinini na tondauga no gwitia na no kuhoya ri twitie Ngai tumwitikie tuikare wega nake gutiri kindu atangituhe mwathani arauga ati twamuigua na twamwathikira iyo ni Isaya 1 mwari wa 19 twamuigua na twamwathikira indo iria ciothe njega cia thi ati mani citu Njoroge ciothe kwanja arauga ciothe Amen. Ciothe. Amen. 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 Agacoka kauga thiini wa Johana
15 muhari wa mugwanja yes mwaikara thiini wakwa na kiugo giakwa giikare thiini wanyu hoya ikiria giothe mukwenda hata kama mtu anataka muugithi kabisa train muugithi ohoe Biblia inasema ohoe kiria giothe ukwenda Ngai ni egukuhe bas dika ndakurutire Njoroge wira he muiritu ndathire kuhoera ngigwa Ngai anjira uyu agite gukorwo ahikite tondu enda kuhikio ni muthungu na ndari amenya uria ngicemania nake no ngimwira Ngai ni wombire athungu ndamuigirira moko muthungu aumire Norway na akimuhikia no muthu ni muikari wa bururi ucio amen gutiri kindu Ngai atari ono urenda kamucaina manoge guka metana gecangu no geguka Ngai era indo icio he mundu auga haleluya nene haria ngugiciria maundu ni mega thank you muno bishop ndirenda twambe tuikiria hanini thank you niguo na utumahe riri ndagika cia mundu gwitia niguo ndagika cia mundu kurega thina kurega mihakeo ikirire kaneo onaga ta eigirire nere Ngai atiriri ni ngubataire ringi na ni ndirenda unjikire uhingirie wike makiria uria ingiciria na uria ingihoya tondu ucio niwe Ngai uria tutungataga na no angenia tondu no auga ati we mundu auga hunjagia itonga ndungihota kuhunjia Ngai muthini tondu ti muthini uria njutikitie ti muthini na no nginya mundu wetikia Ngai ndimuhe thiri ya Ngai unjitikitie ni atiekaga na nikiaheanaga na ndimwire ona ni haria nyumite otoguo ndakwira Njoroge ndanakama ndanarithĩria andu na no ni Ngai tĩri-inĩ ucio ndarithagia ri Ngai akahe ũgatuĩka wakwa amen kwi Ngai ucenjagia maũndũ amen twina Bishop Francis Mûirûrî guku ni kwa Muoroto FM Bishop Francis Mûirûrî ni wakure kwa Holiness of Christ Bishop please yodo wa mundu ungienda gukuona kanitha wiha tutanamba gucoka kigoco-ini thengi muno Njoroge Ngai ni aturathimite kanitha uria ndungataga wi thi ndigwa ya Burud no twina makanitha kundu na kundu twina makanitha banana hare hetagwo Kiamba kanitha witagwo Holiness of Christ wi hau andu banana no mathie hau wi rungu rwa pastor witagwo Jane na itukamukunura muthenya uyu uroka wa Sunday Pastor Jane twina kanitha Kinangop are hetagwo Slope wa Holiness of Christ twina kanitha Nyahururu gwa Kongo andu hetagwo Faith twina kanitha Gacie wa Holiness twina makanitha kundu na kundu nginya Kawangware nginya Waithaka twina makanitha kundu na kundu nginya Rwaka twina kanitha wa Holiness uguo twina makanitha kundu na kundu no nie muno ngoragwo guku Kiambu haha thi ndigwa na kanitha itagwo Holiness of Christ na muthenya wa Friday tukoragwo na fellowship kuma thainya na mundu ngienda kunyona muthenya ucio ni nyonekaga mithenya eno ingi Njorogeri ni kuri maundu njikaga nyendete kumatha Ngai nyendete gwika study ndi muhuri biashara ni undu wa twana twakwa na andu aitu tondu matingĩiganwo ni sadaka na maundu maria ndirabatara matingĩiganwo ni muhothi uguo kwi maundu njikaga uguo thikũ ici ingĩ ngoragwo mawĩra-inĩ makwa na ndi murimi Njoroge ona thaa ici ũngĩingũra buti yakwa ina gumboot uguo ndi murimi ona ndi bishop ni thiaga mugunda nie mwene na ngarimira kiwaru na ngarimira kiria kingi uguo mithenya eno ingi ni njika maundu macio mothe no ni njoyaga thimu ingĩhũrĩrwo ndi handu ingĩhota kuoya uguo namba yakwa ya thimu no ndimahe na ni 0720 14 14 10 10 16 16 0720 14 1016 iyo niyo namba yako na mundu ona ngiandika message no igukinya ni ngumithoma na ni ngumucokeria na iritari cia gucokia Njoroge ndicokagia no ni hoyagira mundu to kwi mundu ungikwende to cia muthuri wake na ndungitinda ugicokia message te no umuhoire mundu ungikwe cia mutumia wake ndungitinda ugicokia message te no umuhoire itigacoke ningi irehe bara muji uri ku murachataga nake kwi iria njokagia na kuri iria itacokagia asante sana ni Bishop Francis Mûirûrî ndathiete ni aguka kurekereria kiugo gia kirathimo amu turio nake gukuri kwa Muoroto FM Ngai wa muoyo akorathime na gwike wega ndrendo nawe ngunegererie kanya ukorwo ukihoya Ngai na ukorwo ugitia kirathimo giaku tondu nie ni njui
atĩ o nawe Ngai no agwĩkĩre ũndũ wa mwanya na ũndũ wa magegania. Kiugo kĩu nĩ gĩa kĩrathimo mũno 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 Bishop. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Atia munene. Kwega sana mani. Kari kiugwithikira uguo man. Steve mani reke ngwire. Ni thikũ ici tarakĩendia kĩndũ gũikaire o ũguo alafu nginya customers yoka ona ndacienderia ciranjĩra cingĩinũka itaciete kĩndũ gĩgĩtwo rithiti na rĩtwa rithiti o ũguo aca atĩ anga nĩ rithiti na kĩndũ gĩgĩtwo QR rĩu nĩ njũĩ QR nĩ ndũ aya kaũtarĩ ũraigua KRA mena e-teams marithiti na wena e-teams no ũhote kuonia customers yaku atĩ marithiti mama rwenda kugatĩrĩ thimũ ĩno yakwa thaa ici ũguo no ndĩthondekere karĩthiti kau kena e-teams kuonie photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 5. Live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels.
You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Kenya Studios. Muoroto FM News. Right, asante sana. Gukuri kwa Muoroto FM no tuthiete wega. Ûtukû nĩ Ûgooci na ndĩrakehoka atĩ nawe no ũrathi na mbere na kũrathimwo na Ngai no aragĩthi na mbere na gũkwarĩria na njĩra ya mwanya mũno. Tũthi na mbere na kwaranĩria kũrĩa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Etĩkĩra kũingĩra harĩa page-inĩ ya Muoroto FM na nĩtũgũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno rĩa gũgĩkorwo ngĩnyita riboti yaku. Na to ũguo tu ndĩna ũhoro mwega ũrĩ haha nĩ ũndũ waku. Mkacheza loto. Rĩu thĩinĩ wa Lotto Meter Mania we ũrĩ na mweke wa gũgĩkorwo kĩhotanĩra ciringi mirioni 1.4. Ũrĩ na mweke wa gũgĩkorwo kĩhotanĩra 1.4 million Kenya shillings kana shopping voucher ya mũigana wa ciringi 100,000 kana kĩndũ twĩtaga Toyota Probox. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Quality precision. Work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundation as we support the children with special needs, needing lots of photos taken, lots of videos. And and the work has been of high quality. I've appreciated that. And more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed. They are always there. And when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client. And I just highly recommend that continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Hello everybody. Ukaruta mawoni, ukaria na memerekia wendete na thikiriria riake. Ceceni ya nyimbo thaka. Nĩ thĩinĩ wa Facebook, Muoroto FM. Like, follow, comment na ũshare post citu. Ũtuĩke mũhotani wa Top Fan Badge. Inyuwe! Namuraigwa! Inyuwe! Na kwa Instagram ni @Muoroto FM, Twitter @Muoroto FM, TikTok Muoroto FM, YouTube Muoroto FM, Threads for Instagram Muoroto FM. Mohoro maria matukonie. Tuthikiririe kugerera app ya Muoroto FM. Ingira Play Store kana App Store download Muoroto FM. Turi digital, turumirire. Aya, right. Na no tuthiete wega gũkũ nĩ kwa Muoroto FM. Nĩtũkirihe kiumia na ngatho na Ûgooci thĩinĩ wa Ûtukû wa Ûgooci na Dr. Njoroge. Right, nĩ hega twĩna Bishop Francis Mûirûrî na wakũrĩa Holiness of Christ Church. Twĩna Holiness of Christ Church, aya nĩ band na no akeigua ũrĩa magĩtũtwara wega. Nĩ andũ arathime na nĩ andũ Ngai arahũthĩra na njĩra ya mwanya mũno. Rĩu ndũkĩnjĩtĩkĩrie ngũmenyithia atĩ ndĩna mbeca ciaku haha ciringi 20,000 na andũ erĩ na ũndĩmanengererie 50,000 Kenya shillings. Gũciamũkĩra nĩ njĩra nguhĩ mũno na nĩ njĩra hũthũ mũno. Ĩka atĩrĩrĩ, ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa Lipa na M-Pesa Pay Bill wĩkĩre 973232 wetie account wĩkĩre ndemwa emu na wetie amount wĩkĩre ciringi 99 na niĩ ngorwo ngĩthagathaga nĩguo ngũnengereria mbeca. Ngorwo ngĩthagathaga nĩguo ngũnengereria mbeca. O rĩngĩ M-Pesa Lipa na M-Pesa Pay Bill wĩkĩre 973232 wetie account wĩkĩre ndemwa emu na wetie amount wĩkĩre ciringi 99. Rĩu tũrenda gũkũnengereria kahinda kega ga kũgoca ũgĩtagia, ga gũthathaiya Ngai ũgĩtagia na ga kũhoya Ngai o ta Jabezu
hau urenda Ngai agukinyie riu ni kahinda kega ukorwo gitia korwo kiaria nake na ukorwo kimwira kiria wiririirie na hari ungienda gukinyia na nie ni njitikitie ati Ngai uyu wambararagia muthini kuma rukungu-ini makarianira na nene Ngai uyu ucenjagiria andu maritwa Ngai uyu honanagia onawe utuko wa umuthi Ngai ni agukuririkana na ni agugwika wega thutha ucio Bishop Francis Mûirûrî agugioka niguo arekererie kirathimo kuri we na kuri nie thiini wa ritwa ria Jesu. Muoroto FM ni guku nikuo renda ngunengererie Holiness of Christ Band. Aya, iko sawa, twende kazi bas. Hallelujah. Mafataro makwa Kîrîa Ngai wakwa maya mafataro makwa Kîrîa Ngai wakwa ndonyihanyirwo maya ni mafataro makwa Kîrîa Ngai wakwa ndonyihanyirwo aya makofi mazuri kwa Yesu atimaya hallelujah ni mafataro makwa Kîrîa Ngai wakwa ndonyihanyirwo maya mafataro makwa Kîrîa Ngai wakwa ndonyihanyirwo Nyende uhe yakwa Gitwarithio Ngai agorocwo Ngai wakwa ndonyihanyirwo maya mabataro makwa Ngai wakwa ndonyihanyirwo maya Ekwanirira
tenena ekariga toraga kaibonene kayore toraga tenena atumia moreaga kaibonene kayore toraga tenena Atumia moririo Tesona makiuga Aduri moririo Tesona makiuga Eana que moririo Buzunguka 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 ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi namuinua. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema kwangu mimi ndio maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama Yesu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama yeye. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama Yesu. Tuseme Mungu kama Yesu. Mungu kama yeye. Mungu kama yeye. Mungu kama yeye. Mungu kama Yesu. Mungu kama Yesu. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama Yesu. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama Yesu. Katikati ya washindi sijaona mshindi kama Yesu. Katikati ya mshindi sijaona mshindi kama Yesu. Mshindi kama yeye. Mshindi kama Yesu. Mshindi kama yeye. Mshindi kama yeye. Muweza kama yeye. Muweza kama yeye. Mshindi kama Yesu. Mshindi kama Yesu. Mshindi kama yeye. Mshindi kama Yesu. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama Yesu. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama Yesu. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama Yesu. Mungu kama yeye. Mungu kama yeye. Mungu kama yeye. Mungu kama yeye. Uweza kama yeye. Uweza kama yeye. Oh, we are the God. They are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you. Oh, the other God. Oh, the other God. They are the works of men, but you are the Most High God.
High God. You are the Most High God. We say Jehovah. You are the Most High God. You are the Most High God. You are the Most High God. We say Jehovah. We say Jehovah. You are the Most High God. You are the Most High God. Oh, the other God. They are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you, oh, the other God. They are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you, oh, the other God. They are the works of men, but you are the Most High God. There is none, oh Jehovah. You are the Most High God. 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 The lily of the valley. You are the Most High God. You are the Most High God. You are the Most High God. Etokira kugande otaga. Etokira kugande otaga. Etokira gokwa. Etokira kugaore mwega. Papa tokira kugaore mwega. Nego tokira gokwa. Etokira kugande otaga. Tokira kugande otaga. Etokira kugande otaga. Tokira gokwa. Etokira kugaore mwega. Nego tokira kugaore mwega. Tokira gokwa. Etokira kugande otaga. Etokira kugande otaga. Etokira gokwa. Etokira kugaore mwega. Tokira kugaore mwega. Tokira gokwa. Aria tokira kugande otaga. Tokira kugande Deinagira Ngai wakwa. Deinagira Ngai wakwa. Matuko makono. Deinagira Ngai wakwa. Deinagira Ngai wakwa. Deinagira Ngai wakwa. Matuko makono. Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni munene. Matuko makono. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Matuko makono. Ngai wakwa ni kihoti. Ngai wakwa ni kihoti. Ngai wakwa ni kihoti. Matuko makono. Aduri bolirio. Aduri bolirio. Buzunguka. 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 Haya wapisha ngona vigelegele.
Kaniria tawa nimetediba nedumanene boresirimu yana maiga boretesiaka oimbidakuara ereke molaika ekinya kou kore makomete erinde yakwa Saba okerete waku Wetiere okerete waku Eijagite guora nikumenya wega Ninomereire Ona makio kamera kana moru Wanitemera kakeria maoru Durage moru Oimadani wako Japani jatawa Dani kumanene Oibera siri Muoroto
ukagora Juda ukagora Ninaoka nikukena ukagora Kukena ukagora Naoka nikukena ukagora Ninaoka nikurosa ukagora Sangwena vigelele kules Gokinyokia okahora Yerekeire matmine Ebi gokinyokia okahora matmine Diego Kinyokia Okaora Matine Ameto Negaki Agaruka Yenega Ai Motoga Anakejeso Nemogate Yelakumu Notokia Ikaota Yenega Ai Motoga Etoiga, remwegana, neageni,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Shangwe na vigelegele. Uimbe uninyunyizie maji kidogo. Uninyunyizie maji. Haleluya. Uninyunyizie maji. Uninyunyizie maji. Unioshe unitakase. Ni wewe upe kabisa. Unioshe unitakase. Ni wewe upe kabisa. Twende ingie. Uninyunyizie maji. Uninyunyizie maji. Unioshe unitakase. Ni wewe upe kabisa. Unioshe unitakase. Ni wewe upe kabisa. Uninyunyizie maji. Uninyunyizie maji. Unioshe unitakase. Ni wewe upe kabisa. Unioshe unitakase. Ni wewe upe kabisa. Ashangilia Yesu. Matigire mafika ndegepeuke. Akeriganero atetore. Eri watu tumekumbuka. Ngai ni umaga. Leo ya Ngai esinagonea. Leo ya Ngai etoragio. Leo ya Ngai ni umaga. Ngai ni umaga. Leo ya Ngai esinagonea. Leo ya Ngai etoragio. Leo ya Ngai ni umaga.
Ûtukû
unastahili heshima zote mfalme. Enorio wana mweri tire no deri area maragiana tonua koro inetiguo kiugo keno kiagaga baire gai ewa chekirega hedena hedena wana mari tirenda oderi reamaragiana tonwa waraidetigu ore kiore ero kiagaga baire gai anewa chekire wanoniama tomoere niwega muere niwega makiri ore wayoriro edagaroke odanie keodirikanaga okerigane wadie anewa chekire wega wanoniama tomoere niwegane umori kwine wa gorosito niguo twakwira mwathani erironitha edagaruruke nikio irikanaga makerigane na niwachekire wanoniama warerege gaire wega makeri ewa iyorondela eradagaruruke wadie keodirikana makeriganela ewa chekire wega wanoniama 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 niwega gai wega makeria uwewa iyorirondera adogaruruke keodirikanaga kerigane wadhina newachekire wega wachekire newachekire wega mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga nĩnjũĩ mwathani ndũkandiga mwathani niĩ nĩnjũĩ ndũkandiga andĩkwe adona wiliwa iwe oya oithe oya oita kinyona ogera ogeo na merio oithe mwathani neche ukaniga andekwe wakona iliwa igoro oide oide papa oya ogeona
itu kigongona gĩtheru na mĩtũrĩre itũ gatũrũme gwa ũthingu ngĩona ũru mũthĩnjĩri mwega mwaka ũyũ wa 2023 mũthĩnjĩri na ũri mwĩre rĩngĩ mwathani Jehova kandiga gatũrũme ka ũthingu na tũkona mũthĩnjĩri ũrĩra wa matu-inĩ gatũrũme ga thayũ Ngai wa Isiraeli kĩgongona kĩa ũthingu na kĩa ũtheru ũithe mũthamaki wa thayũ ũrĩa gũitangĩtwo na mweri ũthamo na mwaka ũyũ wa 2023 kĩgongona kĩa gũthaitha gatũrũme ũngĩ yona ũru mĩena yothe mwathani mawĩra-inĩ maitũ mĩciĩ-inĩ itũ mwathani mwathani mwĩre ndũkariga mwathani ndakona mũthamaki mwega maũndũ maya mothe tũgeragĩra mwathani kona rĩrĩ ũcio wa igũrũ kĩgongona haleluya my God Ngai wewama Sierandera Kukainde siama Wewama Ngai wewama Sierandera Kukainde siama Ketuge wewama Wewama Ngai wewama Sierandera Ngai siama wewama Ngai wewama Sierandera Ngai siama Etuge wewama wewama Ngai wewama Sierandera Ngai siama wewama iberito wewama Ngai wewama Sierandera Ngai wewama wewama Ngai wewama Sierandera Ngai siama wewama Jehova wewama Ngai wewama Sierandera Ngai siama wewama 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 Sierandera Ngai siama wewama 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 Ngai wewama Sierandera Ngai siama niwikite magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria niwikite magegania ndingĩhota gũtarĩria niwikite niwikite magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing,
voiceovers, and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios. Yeah, you have done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. You have done so much for me that I cannot tell it all. You have done so much for me. You have done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. You have done so much for me that I cannot tell it all. You have done so much. Umefanya miujiza nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Umefanya miujiza nami siwezi kueleza. Umefanya, umetenda miujiza nami siwezi kueleza. Mimi siwezi kueleza. Bwana siwezi umetenda miujiza nami siwezi kueleza. Umetenda Neweketa magegania, nikihota gutareria, nikihota gutareria, nikihota gutareria. Neweketa magegania, nikihota gutareria, neweketa magegania, nikihota gutareria. Nikehota gutareria, nikehota gutareria, newekete magegania, nikehota gutareria, newekete magegania, nikehota gutareria, nikehota gutareria, nikehota gutareria. Newekete magegania, nikihota gutareria. Newekete magegania. Ngire gutura gwaku, mwathi wakwa ngutungate. Ndiriagire mugate kuma horo-inĩ rwaku, o kũu hema-inĩ ciaku, ndũre ndaraga okuo. Ndogoretwo niwe niwekete
nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ we Ebeneza nĩwe mũtũhe ihinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ĩ Mwathani nĩwĩkĩte magegania na nĩkĩo twakwambararia na nĩkĩo twakũgoca tũgĩkwĩra nĩ wega tũgĩgũthathaiya tũgĩgũcokeria ngatho nĩ wega wothe ũrĩa ũtwĩkĩire nĩ irathimo ciaku nĩ wega waku nĩ ũtugi waku ũrĩ mwega Ngai wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega nĩ tũkwendete Ngai nĩ tũgũgũtũũrĩra nĩ tũkwendete nĩ tũgũgũtũũrĩra tondũ ũrĩ mwega mũthamaki nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho na rĩu Ngai mwega tũgĩkũgoca twahoya ũthi na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ manene twahoya ũthi na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ motugi ũthi na mbere na kwĩonania mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ ũrĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na nĩ wagĩrĩire hena rwĩmbo rũinagwo wĩ mwega rekei tũrĩkie na rũu wĩ mwega Jesũ wĩ mwega right wĩ mwega Jesũ wĩ mwega wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩre wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ ũtukũ wa mũthĩ wĩ mwega wĩ mwega Jesũ ĩtũiga wĩ mwega wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ tũiga wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega wĩ mwega Jesũ wĩ mwega tũmwĩre wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega hĩndĩ ciothe wĩ mwega Jesũ nĩtũiga wĩ mwega Jesũ nĩtuge wĩ mwega
Ûtukû wa mũthĩ wĩ mwega, hĩndĩ ciothe wĩ mwega Jesũ, tũiga wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, kuma ngoro-inĩ citũ wĩ mwega, tũiga wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩra wĩ mwega. Sandererebo sakatara sekaya barababo wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, ũhonagia wĩ mwega, ũrathimanaga wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega mwĩra, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, hĩndĩ ciothe wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ. Wĩ mwega Jesũ, hĩndĩ ciothe wĩ mwega Ngai, mahinda-inĩ mothe wĩ mwega wĩ mwega Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, hĩndĩ ciothe ũgũtũũra ũrĩ Ngai. We wĩ mwega Ngai, no ũgũtũũra wĩ Ngai, hĩndĩ ciothe ũgũtũũra wĩ Ngai, wĩ mwega Ngai. Thank you Lord Jesus, nĩtwagũtĩĩa Ngai. Thank you Jesus. Doiga fafa nĩ wega, doiga fafa nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ Ûtukû na mũthenya, doiga fafa nĩ wega, doiga fafa nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ Ûtukû na doiga fafa nĩ wega, doiga fafa nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ Ûtukû na mũthenya, doiga fafa nĩ wega, doiga fafa nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ Ûtukû na doiga fafa nĩ wega, doiga fafa nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ Ûtukû na mũthenya, doiga fafa nĩ wega, doiga fafa nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ Ûtukû na mũthenya, marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba, marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba, marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba, marĩa mothe ndanahoya wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere, doiga Baba
Papa nĩ wega, ndoiga Papa nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Papa nĩ wega, ndoiga Papa nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Nasema ni asante, nasema ni asante, ulinifanya muombezi usiku na mchana. Nasema ni asante, nasema ni asante, ulinifanya muombezi usiku na mchana. Hallelujah. Thengio Ngai uri mwega na nĩ wagĩrĩire. Jesus. Bishop ndĩrenda warie kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria nĩguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka. Hallelujah. Amen. Twĩtĩkanĩrie tũrĩ thĩinĩ wa hario ya mahoya. Nĩndĩrenda gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ manene areka ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na kũgarũrũkũrwo nĩ mũtũrĩre, nĩ kũrĩ na gũcenjerio maũndũ nĩ Ngai. Tugatwarega Ngai nĩ aiguaga na tũhoya Ngai nĩ etĩkaga, agatwĩtĩka na agacenjia maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Jehova Mũrungu ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũtũũraga muoyo tene na tene, na tondũ we nĩwe gĩthima kĩrĩa kĩa ũũgĩ na kĩa muoyo ona gĩa gũtũũra Ngai. Nĩ gũthengerera twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na kĩa ũnene gatũrũme karĩ tha. Tugĩtĩkia na tũkĩmenya atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga kana ũgakũgĩtĩra hinya. Atĩrĩrĩ Ngai we mũiyũre nĩ tha, wendo na wega na ũtugi. Mũtumia ũyũ nĩ wetereire nĩgetha ũmũteithie Ngai wa ũtũũro. Mwanake na mũthuri ũyũ nĩ wetereire mũthamaki ona mũirĩtu ũgatũrũme karĩ tha. Ũyũ mwana ũgũthikĩrĩirie Ngai wetereire ũhonio na wetereire kĩrathimo kuma kũrĩ we Jehova. Mũrungu ũrĩ tha nĩ twarekereria hinya ona wega waku. Ũrĩ mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria Mwathani kũrĩa guothe arĩ kĩgongona. Nĩ twaria ũhonio kũrĩ mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Na tondũ Jehova Ngai wĩna hinya wa kuonania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaria kuona kũrĩa arĩa othe maratũthikĩrĩria. Twaria kĩama kũrĩa arĩa othe maratũthikĩrĩria. Kĩama kĩa mĩhĩrĩga yothe Jehova ĩrĩa angĩkorwo etereire. Rĩrĩ Ngai wa Isiraeli mũthamaki wa thayũ. Ndaria kiugo Mwathani ũtukũ ũyũ mwega. Reiba shara mihindara babazaya. Ndauga Ngai gũtirĩ gĩconoko. Gũtirĩ gĩconoko kwĩ mũthikĩrĩria ũyũ. Gũtirĩ gĩconoko kwĩ mũtumia ũyũ. Gũtirĩ gĩconoko kwĩ mũthuri ũyũ. Ngai mwanake na mũirĩtu. Gũtirĩ gĩconoko Mwathani. Ngai nĩ ũgũcoma thĩna maya na hinya waku na njĩra ciaku we mwene. Nĩ twarega Saitani na wara wake wothe, ona mahinya make na mĩbango yake. Twaragania mahinya ma uchawi na uganga. Twaragania mahinya mothe Mwathani ma majini irizi Mwathani. Ngai witũ magongona mothe ma nduma, ũthamaki wothe wa thũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka against mũtũrĩre ũyũ, nĩ twawagithia hinya na kĩene in the name of Jesus. Ngai kũrĩ matakomaga nĩ kũnyarirwo nĩ ngoma, nĩ kũnyarirwo nĩ iroto njũru majini, nĩ twarega in the name of Jesus. Na kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ twama-set free thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Atĩrĩrĩ Ngai wa ũnene, waria hinya waku ũrĩa ũrehaga ũtonga, ũrĩa ũrehaga thayũ, ũrĩa ũrehaga gĩkeno, ũrĩa ũrehaga ũhotani, ũgĩigũrũrĩre mũthikĩrĩria wothe Mwathani. Na rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, gĩkeno kĩrĩa ũheaga mũndũ nĩ gũgwĩtĩkia kĩrogĩa thĩinĩ wa maroho ma andũ aku. Ngai nĩ twetĩkanĩrio mũthĩ nĩ ũgũtũcenjeria mũtũrĩre. Nĩ twetĩkanĩrio mũthĩ nĩ ũgũtũtwara rebu wengĩ. Nĩ twetĩkanĩrio mũthĩ mapato maitũ nĩ mekũingĩha. Nĩ twetĩkanĩrio mũthĩ mĩtũrĩre itũ nĩ yacenjia. Kĩrĩa tũtararĩ Ngai rĩu nĩ ũgũtũhe kuma mũthĩ na gũthiĩ na mbere. Baba twoĩ ũguo na twetĩkanĩria bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa thayũ. Nĩ twarega erinino thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega mbura ya kũninana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũhoya mbura ya kĩmera, tũhoya mbura ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai rathima bũrũri witũ, rathima president witũ Mwathani, rathima deputy wake, rathima
arĩa marutithanagia wĩra na thirikari, rathima jeshi cia bũrũri witũ Ngai, rathima thigari ciothe Ngai, rũgama na bũrũri witũ, ũgitĩre na ũmenyere Mwathani, twĩke maũndũ mega na motugi, rathima ndungata cia kũrĩa guothe irĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaya twĩtĩkia ona twacokia ngatho ithuĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngai nĩ mwega na gũtũũra arĩ mwega, na nĩkĩo na ithuĩ twagĩrĩire gũtũũra tũmũgocaga. Bishop Ngai akũrathime mũno. Amen. Na thengio nĩ ũndũ wa gũtũtongoria nginya session ĩyo ya gũthathaia na kwĩra Ngai nĩ wega. Na niĩ njugaga tondũ ndirĩ na ũndũ wa gũcomplain, reke njuge nĩ mwega, tondũ ona harĩa ndĩ ndiũĩ nĩ ngakorwo, so nĩ mwega tu, tondũ ũguo nĩguo ekaga na ndarĩ ũru thĩinĩ wake. Tafadhali o rĩngĩ nĩ ngwendaga ũcokere namba ĩyo na ũcoke ũnyite mũthikĩrĩria ũgeni Sunday. Mũthikĩrĩria wothe wa Muoroto ndetĩkia Ngai nĩ ekũrathimĩte na nĩ egũthiĩ na mbere na gũkũrathima. Gũtanathererũka nĩ kũrĩ na kĩama kĩnene Ngai egũkorwo akũringĩire. Ũguo marĩa ũronire nĩ gwatuka ũramaka gũgakĩ atĩa nĩ matige gũkũmakia rĩngĩ, baba nĩ aramacugurikĩra. Kanitha nĩ Holiness of Christ the Ndegwa Kiambu Road, na ũngĩkinya hau the Ndegwa ũrie kanitha wa Holiness nĩ ũkwĩrĩrwo. Friday no ũke tũhoithanie hamwe, nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro kuma thaa 4 gũthiĩ ũguo. No ũngĩenda kũaranĩrie nawe no twaranĩrie mũthenya ũcio wa Friday 1-on-1 na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ũngĩenda gũka gũthoma na ithuĩ Sunday, karibu sana. Ibada citũ cianjagia tene, ũngĩingĩra kuma thaa 1 nĩ intercessoring nginya thaa 3:30, thaa 3:30 tũkanjia gũthathaia Ngai tũgagĩthiĩ ũguo, na twakũeroka mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na thĩinĩ wa makanitha macio mangĩ maitũ mothe ma kĩrĩa ma Holiness, karibu sana, karibu sana. Na ituga Njoroge nĩ tũrĩ na ordination ya kuordain Pastor Jane kuma kũrĩa Banana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ mũtugi. Mũthenya wa Sunday mweri 24 na Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩka wega. Ũguo nĩ ndamanyita ũgeni, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 14 10 16. Njokere rĩngĩ 0720 14 10 16. Mũrathimwo nĩ Ngai, amwĩke wega na mũhotane maũndũ-inĩ mothe. Kei tũikare mĩtambo-inĩ ya Muoroto tuthiĩ na mbere na kũrathimĩka. Amen. Thank you, Dr. Njoroge. Asante sana. Ũrathimwo mũno Bishop. Amen. Na Ngai nĩ akũhete favor ya mwanya mũno. Nĩ njokagia ngatho rĩrĩa tũrĩ nawe, tondũ nĩ njũĩ andũ tũtimatigaga ũrĩa twamakora, na nĩ ndĩretĩkia andũ nĩ magĩa na ihinda rĩega rĩa gwĩtia na kũrega, rĩa gwĩtia na kũrega. Nĩ wakĩmenya ndĩragĩtuĩkire mũcirika. Hallelujah. No Sunday no rĩ, Sunday no twĩna Rafael, twĩna kũrĩa tũrahunjia na kũrĩa Deliverance Church Kiamba, twĩna worship experience mwena ũcio nĩkuo tũgakorwo. Ũguo Sunday no kũrĩa Kiamba Karuri. Yes. Okay. Nĩ ũgũtua hore. Twaiko tũrĩ o hamwe tũrani Ngai korwo kũ Kiamba. O mĩena ĩyo. Aya, Ngai nĩ mwega. Arĩa hetagwo forward. Au nĩo tũgakorwo. Amen. Na forward. Yes. Asante sana. Ona mwanake gũbuata makinya. Aya, nĩguo tũke tũgeithio nĩ Holiness of Christ Band, katwambe tũigue rũrũ magĩthagathaga.
Amen. Na ndikiarie kama u. Yes. Mwana kwa Kristo mwana kwa mutwera wakwa. Amen. Niye tukomo ndingo baka kinada. Yes. Na mwala ni marathime. Amen. Wanda kumanya kinada na bea bishop no muhindira. Asante. Amen. Asante sana na Ngai akũrathime no aruta wĩra mwega mũno ũcio ũngĩ tũgĩbangĩra-inĩ hau na ihenya nĩguo tũthare mahinda. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Na nĩ ndakena mũno ũtukũ ũcio kwa kiugo Ûgooci. Yes. Na reke njuge Njoroge mũthenya ũrĩa tũratithĩte andũ mathiko. Yes. Tũrĩ family ya Mr. Chege. Nĩkwenda kuga pole harĩa. Poleni sana. Na kũrĩ one of my cousin fulani anjirĩte tũrĩ ũgathiĩ kũrĩ Ngai kũngeithia. Nĩ ũkamenyete gwa kuzonyambura. Ageithĩke mũno. Ũgeithĩke mũno na ngeke wega na Mwathani nĩ mwega na mũrathime mũrĩ othe. Amen. Asante sana, thank you mno my brother, ubarikiwe sana. Tusalimie mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thengio muno muthikiriria wa Muoroto FM. Yes. Ûtukû wa Ûgooci. Yes. Thengio ni gukorwo twi hamwe tukigoca Ngai na tugithathagia Ngai hamwe. Ndenda kugeithia my wife and my daughter na thikiriria othe aria matuthikiriria ûtukû wa umuthi. Ngai aromurathima na murorega maria mothe mukurega otoria kiugo kiugaga yoyote tutakubaliana hapa duniani hata mbinguni itakuwa hivyo. Yes. Maundu maria mothe ukuregana namo nake Ngai ari matuini aromahura muhuri. Yes. Na maria mothe ugwitia Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu to Ngai witu ena hinya otoguo rwimbo ruru rwatwira. God bless you in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Aya. Amen. Tugeithie. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndamugeithia ringi hwaini wa umuthi ni rucini. Yes. Asante sana nitwakena ni gukorwo guku kwa Muoroto FM na nitwacokeria Ngai ngatho ni tondu ni atwarana hamwe na ithuĩ na ni favor yake ya kũrwo igũrũ ritũ. Amen. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ atĩ reke itũtũrĩre Ngai ũyũ nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmũtũrĩra na tũgaconoka. Yes. No twatũra gwake tũgũtũra tũrĩ ahotani. Ngai amũrathime na mwĩke wega kwenda kũgeithia my mom kuria Naikuru Njoro. Yes. Coke ngeithie my wife na twana twakwa na njuge Ngai wa muoyo atũrĩa amwendete na amũrathimĩte. Coke ngeithie Pastor Ben Goro na Morina Fuka nĩ ndamona me online. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Asante sana. Asante sana, ubarikiwe sana. Mtumishi tugeithie. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Na nitwakena muno muno tondu wa kugoca hamwe na ithuĩ muciĩ na wĩtĩkĩra gũikara nginya thaa ici. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra ũguo twerũ nĩ wega twĩtĩkĩre na marĩa mangĩ tũrege. Na Hibirania 11:6 yugaga it is impossible to please God without faith. Koguo twambatĩrie wĩtĩkio witũ nĩ tondũ reke ngwĩre Dr. Njoroge atĩ ona ũngĩtũra kanitha no ũtũre ũrakarĩtie Ngai tondũ wa kĩndũ kĩmwe kwaga gwĩtĩkia. Koguo hingo ĩrĩa twetĩkia ũguo kiugo gĩoka na twerwo twĩtĩkie nĩ tondũ ũguo nĩguo tũgũkenia Ngai na mĩtũrĩre itũ nĩ gũcenjia. Ndume ngeithi ciakwa o mwena wa Nyahururu kwĩ my mom na family yakwa mwena wa Kirigiti. Na rũciũ Dr. Njoroge hena kairitu gakwa ga second born niko gakorwo na birthday rũciũ Sunday. Ngakera happy birthday Brilliant Muthoni na Ngai wa moya mũrathime mũno. Amen. Thank you. Arotũra tarĩ twakĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Asante sana. Tugeithie ndungata. Yes, Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Jojo wa Kinanda. Kinanda nĩ gĩkĩ gĩgũthakagwo no Joji nĩ niĩ. Yes. Agũthaka gita ya solo. Tũkĩhutia hanini korwo no ĩkĩrĩre tũkĩigue. Gita kada. Hutia gita ĩyo nyitĩte mwakĩria hau. Agũthaka gita ya solo. Yes. Nganyiha mũno nĩ Ngai tondũ mothe Ngai no tũmĩte tũkinyanĩri kana twĩke ũguo. Amen. Kena mũno nĩ dad no atũigĩrĩire moko na agĩtũrathĩra. Amen. Ũguo kĩgongona kĩa Holiness of Christ. Yes. Nĩkuo Ngai atũrereire na agatwĩka maũndũ mega. Ngakena mũno nĩ dad tondũ nĩendete music mũno. Yes. Na nĩ atũrutĩte maũndũ maingĩ mega ma kĩroho. Amen. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ kwa Muoroto FM. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrĩa magegania. Amen. Thank you. Onawe Ngai akũrathime na gwĩke wega. No atũkenia no ta Daudi ũmũthĩ no aingata nyingĩ. Ũmũthĩ Bishop ũmũthĩ citingĩkoma ciaingatwo mũno. Nĩ katũgeithio nĩ ndungata ĩngĩ haha. Rafaelo ta meikaikũrũkia kidogo wakĩmenya tũgeithie. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo David ngũthaka gita bass na nĩngenete gũkorwo gũkũ. Ngai amũrathime mũno. Amen.
asante sana jitagwo David kageo ya base akaigua tusalimie my brother mwathani agocwo amen maitwo jitagwo King'ori kuma kaunti ya Nyandarua yes na Kamarefe no ndakena na guka asante Marefe ntukurehe ni kwa imani na nima Nyandarua ni naja ndurite mutungatiri tugeithie mwathani agocwo amen na ni jitagwo Eric ade muhonoku tungataga kungurwa maguta ma Bishop Francis Mûirûrî na akoretwo akirathima muturire-ini itu ngeithia uria othe matubuata kuri YouTube na uria othe matubuata kuri Muoroto FM njoke ngeithie mundu witagwo Boniface Mukao ni radio ni aratuthikiriria ngai amurathime amen ubarikiwe tena sana ni ukwendaga gwitotoro umuthi yaria ona ndi njega asante katugeithio ni Mzee Kenya mwathani agocwo amen niĩ njĩtagwo Mzee Kenya Studios yes muthikiriria ungeingĩra harĩa page-inĩ ya Dr. Njoroge kũrĩa Facebook na mwena wa YouTube hĩndĩ yothe ũkuona live niĩ nĩ ngoragwo ndĩ thutha wa kamera na nĩ gĩkeno kĩega niĩ hunjagia na njĩra ĩyo amen mwathani amũrathime na mũgĩe na Saturday njega amen asante sana hallelujah na nĩ ũrĩhunjia waigua aria ta Bishop muthe tugithitwo ni nginya andũ arĩa makoragwo behind the scene mationekanaga no wĩra wao nĩguo wonekaga ũguo nĩguo menyaga service yuma ya mwanya nĩma ya mwanya tafadhali rĩu rĩ ũgĩcokagia ngatho ũtũgeithia nĩ arĩa matũgeithĩtie andũ arĩa matwĩra hai ũgĩtwĩre hai ũgacoka angĩkorwo nĩ ũtũmĩirwo ngeithi ũgĩtũgeithĩrio ho ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mwega ngeithia nĩ nyingĩ biũ tũgeithie ciothe twakena mũno nĩ ũndũ wa Bishop na team thengiũ mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega twaruta mũthĩ gũthathaĩtio mũno nginya andũ megũtũmaga message makoria atĩrĩrĩ arũme acio marathathaia hatee kanyamũ kangĩ aya othe nĩ ahonoku me gũkũ na nĩ ũndũ wa Ngai ti atĩ hatiuma kanyamũ kangĩ nĩ Jesu haya andũ matiĩtĩkĩtie atĩ arũme no mainie gĩthemba kĩu makarigagwo nĩkĩ no ndĩrenda kũmera atĩrĩ arũme acio nĩ Jesu menake maima na Jesu wothe hatirĩ mũndũ taima na Jesu na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ andũ aingĩ mũno hena mũndũ wĩtagwo Helen hena mũndũ wĩtagwo ona ũngĩ wĩtagwo Bishop ni Reverend ni Reverend Helen twageithĩka mũno ũngĩ wĩtagwo John Mwaura macio nĩ mapastors ndaweza hena Bishop Gakuru onake nĩ kũgeithanĩtie nakuo kũrĩa kwa Dr. Njoroge ndĩrona Steve Kamamu gekuo Janet Mwite Sky T yako huko wako wengi sana huko wanasema wako tuned na makiwa Muoroto gitũre na njoke ngeithie andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũruka kũrĩa mwenya wa Kandara kũu nĩ gwitũ mũciĩ ngeithie mũthuri wĩtagwo Mr. and Mrs. Francis Njuguna tio magĩciarĩte njamba ĩyo ngacoka ngona hena mũndũ ũngĩ hau ũranjĩra atĩrĩrĩ we warĩa gũtũgeithia etagwo Suwa Macaria na Muoroto FM band handũ hothe marĩ mamenye Sunday Sunday nĩ rũciũ rũrakia tũracemania kũrĩa Deliverance Church Kiambaa na Muoroto FM band tũtongoretio nĩ Dr. Njoroge tugakorwo kũndũ kũu tugakorwo mutungatĩri wa Boy wa Kamande mutangathi Robert wa Gakure producer Rafael Njoroge Mzee Kenya gakorwo hau timu nene neno Mwangi wa Thabina harĩa kwaje Mwangi magoka nginya na family ndena itheru mena Kirobi na Su nĩ ngakena mũno nĩ kuona wareti ni hau na makimenyera nĩ tũkorwo twana hau mamenye ũrĩa magatwĩka bas asante so thank you mũno mũthikĩrĩria wa Muoroto FM we wĩ Kenya kũraya na Kenya ĩyo nĩ mĩtambo ya Muoroto FM na thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na team yothe ya Muoroto FM fan page thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na team yothe ya Dr. Njoroge na no ũgĩciage hau ũguo page ya Dr. Njoroge ugacie tugathi tuciĩte ũguo nĩguo tũkĩhunjia injiri ĩyo so thank you very much asante sana ũcio nĩwe producer etagwo Rafael Njoroge good job sir aruta wĩra mwega onawe Ngai akũrathime na Ngai agũtũrie na tũrege twarutirwo mahwanga no mũthĩ he manyamu magwĩtagwo rĩrĩ marabusha
Maruanga marabuza. Marabuza. Nikurega. Nikumarega. Aya, na ni ndire no ndungi ndigitie tiga kuga shalom shalom. Ni gwendete ugie no tuko mwega. Thayo. Good morning.